to be. Na rĩu yo tarĩ gĩcagi kwanyu nĩ tũgwathĩire mũgũnda na ciringi 300,000. Nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩa gabũri. Nĩ gũthiĩ rĩu. Na twĩna special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Watrero gabreta pisa yaku hihinya *860*282# na ndukariganĩrwo inero nĩ mũciĩ wa aini othe. Nĩguo kũrĩ baba niĩ rĩu ndindĩte ngĩmwetha na ndiramuona kũndũ. Ũbatiĩ ũmenye atĩ gũkũ JPAL towe ndagĩtarĩ no athiĩ thibitarĩ cia thirikari watonginya ũkĩarigitwo thibitarĩ-inĩ yaku no mwaka ithuĩ nĩ tũmaheaga ũteithio omena ũhoti. Ndagĩtarĩ mwarĩ wakwa we nowe ndawa ĩrĩa ndĩrabatara. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gonga, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Muraiko waku murekia bi. Samirwa ni mwago. Ngamwona ucio pasa. Akanjira nikiahandire guku. Wadado kuna miago ya kweheja ngoro utari waigua. Ohonokio winaguo na mwarigwe na igua. Ndukunye gutogwaku. Kuma mithako ya ngerekano ya gugucanjamura. Mambia rugeire ahunjia cio ange njogo cio. Goko gicunje ga 10 na ureira story. Niki itari ndakuhe. Thayũ wa ngoro nĩkĩo ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcororo witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩrakwa Nĩkamũrukarangia. Utatoka. Niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigo meze gĩbaũ. Nĩgwenda na muonia wendo. Wendo ũrĩkũ atarĩ kwendaga. Ngai. O mũthenya wa Jumatatũ nginya wa Kana thĩinĩ wa Inoro TV. Twacokereria na tugicokereria ngatho cia mwanya mwiroreri ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithui hwaini wa muthenya umuthi guthii na mbere gutwirora ni tugiaga na ndereti ha tukarora ciuria ciaku na ni tuteithagia muno makiria iga tutumenyithie haria andu itu mari thiini wa bururi. Dagitari, you know, like father, like daughter, you know, na kanyawira gatuteithia muno ni gatwira ati HPV vaccine ugithii thiini wa public hospital, it is free. Dr. Ngayo, we can confirm? It is true. Kogo ni tukota kuigira ta Murang'a level 5, Kiambu level 5, ta, you know, any public. Ginya Kenyatta. Na choke tuge ati areme na insurance na kone CIC insurance ni makurihiro ni CIC insurance. Niguo. Kuma dosi ya mbere na dosi ya kere na dosi ya gatatu. Niguo. Na jike correction ya tokoro igoro kinya kwikedo ngiri 10 one dose. So the total dose could be about 30,000. Ngiri 30,000 yes oro kugite, so I think that's okay. Tugacoka tukorio kiuria tiriri haha ni tondu nyawira bado aratwira tiriri that even that one vaccine imwe tu ni guteithiriria kuruta undu munene muno na ni omuthikorete mugika advocacy yayo to tariu kaire tuke haha karuga ketagwo masiga koria tiriri kuma Githunguri Kiambu. Does HPV vaccine fully prevent cervical cancer? Ruto akiuga tiriri ni tukumera uhoro wa ona doze imwe tu to muhaka mundu akorwo na ici tugire he muthemba gwetire turabatara 2 vaccinations or 2 doses na he muthemba wa mbere oso watwira mundu arabatara ni vaccinations shigana ithatu. Kenya begiria wa kugea na doses icio igire juge ati muthemba ucio wa dosi ithatu ri iweretwo Cervarix ri ku observation na science ira ikitwo nironania nira cover a wider range of the vaccine of the virus na nikio iri a bit popular na nio thogora wa ngiri 10 per dose na kurigana no gucoke tuge ona dosi imwe mundu ahetwo akorwo nde na mbeca cia kugura icio igiri
kurigana na research ĩrĩa ĩronania atĩ mũrimũ nĩ ũikũrũkĩte thĩ mũno inene community to almost about 1%. Koguo ona waga icio ingĩ mũno heo at least one nĩ ũteithĩkĩte mũno. No nĩ wega ikũngĩhotekeka uheo ciothe nigetha ũkorwo wikaire ũtarĩ na thĩna. And so far njugire harĩa mbere ati hatirĩ na renewal. It looks like this is a lifetime. Twakinya sansi ũrĩa gũtwĩra nĩ tũkanindi kwĩrwo ka mũndũ naethia for upgrade ta yellow fever ũrĩa twĩkaga at 10 years tutitwakinya hau. So far we know it is a lifelong assistance. Good. Nigetha tutikorirwo haha ri horo igi cervical cancer he mwire twitagwo Agnes ukuragia ndagitari uhoro wigi gukorwo ati ironda itarahona round kana kurigiciria uhoro wigi kiga geke kia uciari kia mutumia no hau ndirenda Dr. Wahome tuhe namba nigetha ahote kwirehe kliniki nigetha ahote gutaririo makiria tondu he kaundu andariria watu ndikagweta. Yes. Mirimu ikonie the genital area nĩ mĩingĩ na toguo mwiritu cioria no ũkorwo na ironda icio. Ironda icio itikonainie na mũrimũ ũtũreta wa HPV tondũ mũrimũ HPV nĩ tũĩ ũnyitaga cells cia area twĩtaga cervix na iguo mũrango wa kũingĩra nyũngũ ya mwana. Ici ingĩ ironekana gũkũ nja rĩ nĩ ngothi ĩno ya kawaida rĩ yatoko mĩrimũ ĩrĩ. Mũrimũ ũmwe ũkoniĩ mũrimũ ũrĩa twĩtaga syphilis. Mũrimũ ũcio ũngĩ wĩtagwo mũrimũ herpes genitalis. Tondũ kwĩga herpes genitalis type 1. No rĩu no akĩigua ĩyo nĩ ndeto ĩngĩ wakĩnjĩta haha nĩgetha nguhe horo ũcio. Akĩriguo. Arĩu mũthĩ akĩrĩ kũgena. Kargol kau nako nĩ karaihu. Ũtakakaga HPV. Ndĩkaraihu na nĩ tũrakena nĩ tondũ nĩ ũratũbundithia ũhoro wĩgĩmaine na maũndũ maingĩ mũno. No ndarora ndagĩka tondũ no nyende tũingĩre harĩ ũguo harĩ maũndũ matiganĩte but reke twambe tũrore rĩrĩ. Nĩ warora mũndũ na pap smear. Nĩ wakora atĩ mũndũ ũcio ena germs cia cervical cancer na nĩ wacoka ningĩ nginya wakora ũhoro wĩgiĩ staging na maũndũ marĩa mothe wakora. Ũkwambĩrĩria kũrigita mũrwaru atia? Ike twambĩrĩrie ha kũrora tondũ hau hekĩrĩ bata. Ũgũtuĩria ndagĩtarĩ harĩa arĩ ũmwaririe ũmwĩre nĩ gwetha appointment ya gwĩka kĩ pap smear nake agũtarĩ akwĩre atĩrĩrĩ ũmenye hĩndĩ ĩrĩa njega ya gũka gwĩkwo pap smear rĩ ĩkoniĩ ũũ ndũgathiĩ kwĩna kahinda no kũigua ndũgathiĩ mũndũ ena kahinda ka mweri ndũgĩteithĩka kana ena thĩna ũngĩ wa kuura tondũ kũrĩ andũ makoragwo na mũrimũ wa fibroid nĩ maroira kahinda gothe nĩ tũkũgĩa na riboti itangĩtũhe gĩthomo kĩrĩa tũrenda. Koguo ndagĩtarĩ nĩ agũkwĩra nĩ kahinda karĩkũ na wega mũno thiĩ ũtarĩ na ndeto cia kahinda. Na gĩthimi kĩaguo nakuo rĩ nĩ kũrora na tawa kuona wega nĩgetha kĩga kĩu kĩa mwĩrĩ kĩingĩrĩte nyũngũ ya mwana rĩ nĩ gĩkuonekana na cells iria cirĩ harĩa mũrango-inĩ wa kũingĩra nyũngũ ya mwana nĩ tũreta cervix icio iretwo squamous cell icio tũkuoya na kaburaci tũgekĩra slide ĩyo rĩ no maka doctor hanini nĩgetha cells itigakue cikare cikaire ũrĩa cioirwo igathomwo no nĩ ndagĩtarĩ ũngĩ ũgwĩtwo pathologist. Pathologist ya mĩthoma nĩ ũkũmĩtaũra akwĩra atĩrĩ these cells are good hatirĩ na science ciake cia mũrimũ ũcio. Rĩu ngwĩre ngũgwetete harĩa kabere ũkũrwara mũrimũ ũcio ta mĩaka 5 ũguo mĩthiru no ũrĩa ũkũrĩa cells rĩ no ũreruga pathologist agũka kũrora cells icio one stage iria ikinyĩte kwĩruga na niho tũgweta stage 1 kana CIN1 tumetaga cervical intraepithelial neoplasia. Rĩu kiu nĩ gĩthũngũ kĩingĩ nikĩo tũhũthĩire tũkamĩta atĩrĩrĩ low grade squamous intraepithelial lesion ICL kana rĩu nĩyo tuge stage 1 stage 2 wakinya stage 3 tukamĩta high grade tũkũgwetete hau. Rĩu wajuria tuthi harĩ ha kũrigita tumenye ruona nĩngwetire ndoiga atĩ ũrĩa ũthimĩtwo agatuĩka nĩ negative ndena mũrimũ ũcio rĩ ũcio no tũgũteithĩrĩria ũcio no ũgũthiĩ gwetha stage ĩyo ĩngĩ ya ndawa na korwo ũke na mbeca ciake kana kona insurance ta ndawa magwĩtwo CIC nĩ makũmũrĩhĩra you're the best makĩngĩũĩ nĩ tũkoragwo na wĩra-inĩ nĩguo nĩ koguo
riu akiona riu ni guteitheka na njira na ni gutuhutiria hari uhoro igi kugiriria wa mbere tuge atiriri maundu maingi makugiria mirimu mingi ekonie ndwaria ikonie muthuri na mutumia gucemania kana anake macemania wa mbere ni kuhuthira mibira itondu no akiuga ko manake no rahe mutumia thino yuri wekira tu mibira ri do not like rike in fact mo partner waku aikorwa na andu aingi na ona ndu mutima akinya hiki nigetha mukiuge gutura ku riu ndeto ni imwe ndutero egiri avoidance if you can okay do akirwale otherwise tukire ha gadasio in good reure nie ne dreda uturirikanie ringi kuria tungigukora nigetha twote gukorwo tukimenya tugukora ndagitari ku na nigetha hita ringi ndagitari akiharagiria gutwira kuria tungihota kumukora nie na ni ndrenda nigetha njoke gukuririkania uhoro wegemainie na maundu meigi CIC Insurance Group na ni waigua ni twateithio na njira igwete ni turikaniire ati 22471 ni ho guthie nigetha uhote gukorwo githie kumariria umandikire kiugo medical cover na nigetha umere ati we ni urenda insurance cover na ni megukorwo magikwika kindu kiria jenzi marauga watakusort sawa sawa. Haya, leo tuke haha gwire atiriri ugorona thini wa studio itu hwaini wa muthenya umuthe tukurugamiriro ni CIC Insurance Group na tugacokia ngatho kurio sana tena sana asanteni na ugima waku wa mwiri ni utonga na CIC Insurance ni metikitie ati gikiro giothe kia muturire waku ni gibataranitie urigiti wa gikiro kia iguru fiu na nikio mufango wa CIC Family Medisure reke tuthie ho nigetha ngunie CIC Family Medisure ukuheaga ugitiri ucio ni mwana ciana ciere muthuri either of aya muthuri kana mutumia no akorwo recovered na ikurugamirira family yake yothe na ninge ciana ici ciote gukoro cigikorwo magego mutumia urio handa arugamirwo ni CIC gukorwo akigia mwana ona nginyagia ningi gutangikira uhoro igi kukurorwo maitho na murwaru angihuruka hindi ria wirungu rwa CIC personal accident cover ungigia na kuhuruka kana mutino wa barabara ni makurihaga mbeca cia kinya oro ciringi milioni 1 hari aciari aitu aria mena miaka 60 guthie na iguru CIC Insurance Group mena mufango wa CIC Seniors Mediplan aciari ni orona uria mekeneire haha matingihota gukena matari na ugima mwega wa mwiri amu ni marugamirirwo nginya hindi iria mari ukuru-ini wao na mirimo iria itahonagwo narua undu ucio ngitungata wa ndagitari micini na mutungata mangi maingi wi muruti wa wira wa kambuni itiganite cooperative SACCOs microfinances kana hari rutaga wira oro nawe CIC Corp Care Medical Cover ni weno ni kuhota gukorwo igikurugamirira na njira igwete ni ndakwira ati Dr. Wahome Ngayo ni umwe gatagati-ini ka panelist aria makoragwo mari rungu rwa CIC Insurance Group na tutiriganirwo no tugukorwo tukiheo namba yake ya kliniki yake ya The Women's Clinic Medical Center ni gutucokerera namba yake no ningi ngwira ati CIC Insurance ni maraheana urigiti hari mundu wothe ugwo we ndugeterere bili ya thibitari ikuhofanirie gitira we na andu a mucii waku nigetha CIC Health Insurance akava ikugitire no ririkane kandi cia CIC iroyo makiri-ini ma thibitari 1,300 guku bururi-ini kwigira kava ya kureka atia ta SMS kiugo medical cover ugutuma kuri 22471 na nigetha nginya hindi ira kumaria na namba ya WhatsApp ni gugucokerera ringi na ria gatatu ati ni 0703 099 gucokerera kana 0703 099 CIC Insurance Group maugaga we keep our word. Dr. Wahome Ngayo, yes. Thank you niguka reke tumenye kuria tugiukorana namba ciaku cia thimu no tugire uhoro nigetha tucoke tugutume ngeithi igucokeria andu othe mathikiriria ndereti ino ya hwaini wa muthi oro wa kwichunga kwimenyerera kimwiri na njira guthondekwo ni madagitari to ne mena ujuzi ucio thengiu muno ni guthikiriria na thengiu muno ni undu wa company gwitwo CIC Insurance ni gutuma uhoro uyu ukinyire andu aingi muno kuria mari niguo na ni mangeta gucoko hari gimaturehe tuheane ndeto ingi ikonie maundu macio we are available niguo Nona maga gugwitari ithwe kibinafsi sasa tumekuiba ni twamaiya ndagitari officially Aya wabici ni njugire hari hapa hiyo
Kukina Kenyatta National Hospital, along Hospital Road, opposite Nairobi Club, kana opposite Public Service Club, na nyubere to 40 Suits, gorofa ya gatano. Yule madagitari maige from all disciplines. Na niwega ugioka ukono anyite kana kamurimo kageni ukuona dagitari okuwakuwe nikwega ni thibitari riu nugutokara wabici yakwa iretwo the Women's Clinic Medical Center is a group practice na madagitari magi tonyaira ni agweto haha na ndugiaga uri kuthondekwo tondu na tuigora biciku morucine nginya hwaini kindu thinacara thaa imwe utai horo wa gutiga wira niguo namba ya dagitari umirathi agathondeke madagitari arwari mare me thibitari niguo 0722 51 4833 ya ofisi 0733 8090 86 niguo asanti na wathi umageithio the coke ningi wakinya mucio tugeithirie Madam CS Alice Wahome mwambie nginya ngeithi niguo umwire tunafurahia na nginya arona hari ari ni arona ora turaruta wira guko ndukimugeithia uguo nigetha tutigage gwa kuinuka okay Madam Alice, hello, habari. Thank you. Othi ugithiria wa boino ucio ngingayo everyone. Umageithie sana. Mwiroreri utonga na mbeca cingihotaga kugura ugima mwega wa mwiri gutiri mundu ngikuaga. Mundu wothe angiugaga ndikwenda kuingira mbirira tondu ndina mbeca njokerie ugima mwega wa mwiri no tondu gutingihoteka nikio tukuririkanagia ati ugima mwega wa mwiri ni kirathimo na ni utonga utangigurika winaguo ugacokeria Ngai ngatho. Nie njitagwo Wambui wa Muturi. God bless you. Bye bye. Raria thayo. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuita Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 0000999. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ruiru Mabati Factory. Abuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya.
Edia Megato a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigira order yaku tugagukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Nduonania kwendaga guthie we ni kigi atuma mugirie we nduonona uria hana ni aroneka ni arathumbuka uguo na muru wa nyina mwathani ni tanyonagia ni ngoka gutonga muthenya umwe akuonetie kuranda yako nikina thaa ici rie kwanja to tuku ndotete Shesheni ya Inoro TV. Maria tukuharirie Inoro hwaini. Muingi gucina ngari ya Del Monte ugitetia kurathwo kwa mundu umwe ni arangiria mugundo ucio. Abunge gwikirira nganja wendia wa kambuni ya gutambia maguta ya KPC. Kigomano kia miaka 12 ya thirikari cia kaunti gutafanio Homa Bay riri ciorotetwo ni witangi. Na ngwatanĩro ya mubira Afrika kunyihia muigana wa mashabiki a Harambee Stars. Wega muno hamukira ngaithi haria hothe uri ugithina mbere na kwirorera Inoro TV ne hinda ringiria gatwacemania ni tondu wa mohoro ma Inoro hwaine haria hothe uri thiini wa jamhuri ona nja ya jamhuri. Karibu sana tuigue maria andiki twa mohoro matida magitumathira nie njitagwo Kamau wa Kang'ethe na kiocio murona akiaria na moko egwitwo Liz wa Ngari. Abunge ni maitororete nganja ciao na itanya ria thirikari ria kwendia gicunje gia kambuni ya utambia wa maguta niguo ithondeke ciringi bilioni 100 iria cikuthirwo gukinyaniria tabarira itiganite cia uthii wa nambere. Abunge marauga ati thuguri ino irigiceirio ni maundu maingi maria mari na hitho na ona yetekirio ikinyanirio uria itarie hatire nganja Akenya ni mekurwo ni mabilioni ma mbeca. Waweru wa Nyambura ni uratuhingurira mohoro maya ma Inoro hwaine.
muthenya wa keri kirumaniririo giikaro kia hamwe gia kamiti ya hinya wa thitima na ya wigwatiri wa honge cia thirikari mbunge-ini ya bururi kihuirwo ni urugari thirikari na honge iria ciratongoria thuguri ya kambuni ya utambia wa maguta cikigeria kuiguithia ambunge mahurira mubango uyu muhuri wa gwitikirika. I agree that full disclosures have to be made. It's not just us agreeing or wishing. It is the requirement of the law. Without valuation reports, without how shares are going to be allocated or the allocation of shares, which disclosure are we talking about here? We can't give you a blank check. You want us to sign a check and then you go fill the name, the drawer and everything. That's what you're telling us and the amount. Thirikari yugite ati kahinda-ini gaka kambuni ino ndiri na thire o wothe na ni ya muigana wa ciringi bilioni 120.7 undu uria wikirirwo nganja ni ambunge aria maugite ati angikorwo raini imwe ya utambia wa maguta ni ya muigana wa ciringi bilioni 60 na o mwaka kambuni ino ithondekaga baita ya ciringi bilioni 11 ni kuga ati thogora wayo uri iga iguru. From you, the process must continue to get clarity, which is good. But your colleague the other side says the timeline is tomorrow and we want the report Thursday and we want to sell it tomorrow, we want the money. So which way government? People who gave out land where the pipeline has passed. So you need to talk to them, Waziri. Don't tell us that you intend. Say we have done. It is not that we are in any difference or we are blaming you, but we just want a process that is effective, objective, and we'll be able to achieve the intentions of what we want. Ambunge maugite ati matikuhitukia thuguri ino gutatariirio wega uria mubango wothe wa wendia wa kambuni ino ugutabanio na aria mekumigura mamenyekane. Thirikari ibangite kwendia gicunji kia 65 hari igana gia kambuni ino igitanya guthondeka ciringi bilioni 100. No uge wa kwendia gitugi gia Kenya no ganda thuguri-ini ya maguta ni undu utari uratherera ambunge na gicunji kinene kia a Kenya. Kamite icio ciagirire gutemania riboti mbunge-ini ya bururi muthenya wa aramithi kiumia giki na nganja iria ciumbukite cikaro-ini cia muthenya wa Jumatatu na wa keri ni cionanite ati no cinyihie ihenya riria thirikari iri nario mubango-ini uyu. It is true that we need to do a report to the National Assembly, but it's not a matter of life and death. Before these issues are addressed, we can go slow. Gatagati-ini ka urugari uyu muhiuria wa mucarica mbunge-ini ya bururi Silvana Sosoro uria utakoragwo ari mumemba wa kamiti ici ni ekinyitie undu uria amemba a kamiti ino matahurite ta ndumiriri ya kumaguoyohia niguo matige kuria ciuria na gutariria nganja ciao na mubango uyu na mauhitukie o ta uria thirikari irawenda. Ngiribotera Inoro TV Jitagwo Waweru wa Nyambura. Kiheri kia arangeri aria marigiceirie mugunda wa gukuria kia aikari aria marigiceirie mugunda wa gukuria mananathi wa Del Monte ni mahithukiire mugunda ucio na mashina ngari imwe egukuite arangeri aguo. Marakara ma aikari aya marerikana moimanire na ikinya ria abitha umwe wa borithi uria mauma na arangeria mugunda ucio ngari-ini kurathana oraga hau mundurume umwe uria kuratuika no kwihitukira kwihitukagira mugunda-ini ucio. Aikari acio monanitie marakara macio makenda kihoto kuona thiko inyathiru. Inoro TV netwekire riboti ya mwanake wa ukuru wa miaka 30 arangiririo ginya gukua ne ngari ya kambuni o ino ya Del Monte. Anafanyiwa nini? Postmortem lazima mzazi akuwe pale ashuhudie, na kama mko na wakili ama kama mko na daktari yenu pia sheria inaruhusu nyinyi. Sawa sawa baba. Tuko na wazazi County Commander Bwana Basil na watu wao, na pengine kuna vijana 2-3 naweza escort. Mzee lazima na kama pengine mtachagua mzee responsible kama huyu ama watu wengine 3
Kuna gari nimeleta hapo yenye inaweza beba hiyo mwili. Hapo ni sawa eh? Na saa hii ndio mzee unasema unataka kupelekewa hospitali gani? Mimi najua hospitali mzuri ni ya serikali, lakini mkisema mnaweza peleka mochari nyingine pia General Cargo. Asante sana. Hii iko hapa Thika, si ndio? Kwa hivyo tafadhali mimi ni kuomba utulivu. Hata mimi ni binadamu. Kweli ama uongo? Na bado mzazi. Na ni mzazi. Nasikia uchungu wakati napotesha mtu. Sawa sawa. So kwa hivyo zote tuko kwa majonzi kwa leo, na naomba tuwe na utulivu. Nitawahakikishia ya kwamba tumeichunguza mpaka mwisho. Na atakayepata ndio sababu tuna uchungu postmortem na mtu ameleta risasi. Angalia ndugu yangu ndio upate haki yako, lazima tudhibitishe ni hiyo risasi. Sawa sawa. Ndio wakati tutaenda kupata huyo mtu mwenye alisababisha asiwe na nafasi yoyote. Tuko pamoja. So kwa hivyo naomba muwe na utulivu. Baba, pole sana, nasema tena mara ya pili pole mheshimiwa. Nimeshukuru sana kwa ukakamavu wako na ukafika hapa. Asante. So nawaomba tusiongee zaidi, ndio tuharibu mambo mingi. Sawa sawa baba? Tutamchukua kijana, tuende na yeye. So wewe chagua, hata kama utasema utaenda na mheshimiwa na mzee baba yake, sio? Na vijana wenyu. Murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango ni orotete magavana ni uhuthiri moru wa besha cia muingi kurugamirira mithiire ya guku bururi-ini odumwe na nja wa bururi. Mwaka-ini wa kigina wa 2023 na 2024 thirikari cia kaunti ciaitireire bilioni 17 na milioni 600 hari thabari tu. Thabari iria itakoretwo na umithio o wothe kuri muingi, otiga kuguna aheshimiwa bunge-ini cia kaunti hamwe na aruti wera wa ofici-ini cia magavana. Mwangi wa Maina ni arathathaura makiria arongoreirie kaunti ya Kiambu. Murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango oigite uhuthiri wa shiringi bilioni 17 kurugamirira uthii mwaka-ini wa kigina wa 2023 na 2024 thirikari-ini cia kaunti. Ti uhuthiri mwega wa kigina kia muingi. Kaunti imwe ni itororoketie hari kwananga besha kurugamirira thabari. Mwaka-ini ucio kaunti-ini ya Kiambu yahuthirire milioni 479, Nyeri milioni 378, Nyandarua milioni 366, Murang'a milioni 354 na kaunti ya Kirinyaga milioni 178. Mahuthiro-ini ma thabari kaunti-ini ya Kiambu, bunge ya kaunti niyo yahuthirire kigina kiria kinene. Ma MCA makioneka gukenio ni kuruta wira nja ya bururi, kuona makoretwo makioha thabari mahinda kwa mahinda makiria mabũrũri-ini ma Tanzania, Uganda, Ethiopia na Dubai. Bunge no yahuthirire milioni 308 thabari-ini cia guku bururi-ini na milioni 95 thabari-ini cia nja wa bururi. Kuringana na murugamiriri wa bajeti, uyu ni wanangi wa besha cia muingi na atarite thirikari ya Kiambu kunyihia kigina kiria irahuthira uthii-ini na handu-ini ha thabari ici gutavanagiria mihango na micemanio yao cikaro-ini nene cia thirikari ya kaunti, cikaro iria ciakitwo na besha cia muingi ni undu wa micemanio iria riu MCAs marahea gutavaniria nja wa bururi. Ici ni imwe cia thabari iria ciorotetwo ni murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango. Gatagati wa tariki 15 na tariki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023, maafitha 18 kuma bunge-ini ya kaunti mari ikundi-ini igiri cia andu 7 mahuthirire milioni 13 mabũrũri-ini ma Uganda na Tanzania guku mathiite guthomithio ciĩgiĩ murutire wa wira wa bunge. O ni kuga thiini wa thiku 13 iria mari mabũrũri-ini macio mahuthirire o mundu shiringi 947. Mweri umwe thutha ucio maafitha angi 8 hamwe nao MCAs mahundukire bũrũri-ini wa Tanzania kuma tariki 19 mweri wa 11 nginya Dithemba 2 guthomithio ciĩgiĩ utongoria kuria mahuthirire milioni 7,500. Tukiambiriria mwaka mweru wa 2024, maafitha 7 bunge-ini ya kaunti ni mahundukite Tanzania kuma tariki 28 Januari nginya tariki 10 mweri-ini wa 2 kuria mathiete o gutaro uria mangiagirithia murutire wa wira gatagati-ini kao. Thabari ingi yohirwo ni ikundi igiri cia andu 12 bũrũri-ini wa Ethiopia
kuria mahuthirire milioni 8 kuma tariki 5 nginya tariki 11 mweri-ini wa gatano guthomithio ciĩgiĩ gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya kaunti. Hamwe na ũguo, wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ĩtarĩte thirikari ya Kiambu kũrĩha ene kandarathi mathirĩ marĩa marũgamĩire bilioni 6, kũnyihia mĩcara na gwĩkĩrĩra mũno mĩbango ya ũthii wa na mbere, gũtigĩrĩra nĩ yagaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti yothe ya kaunti ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto ni atarĩirie itanya rĩa thirikari yake rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, akiuga ĩno noyo njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kũrĩ gĩthĩna kĩa wagi wa mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Waki wa nyũmba cia raithi, mũbango wa mawĩra ma nja ya bũrũri ũrĩa ũbatithĩtio kazi majuu na ceceni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu matũũra-inĩ nĩ imwe cia tabarĩra iria president augĩte thirikari yake ĩrahũthĩra gũthondeka mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Wangũi wa Mwangi nĩwe wĩna ndeto ici makĩria. University-inĩ ya Masinde Muriro, kaunti-inĩ ya Kakamega, nĩ kuo mambura ma bũrũri magũkũngũĩra mũthenya wa andũ ethĩ thĩinĩ wa thĩ matabanĩirio, makĩhumbwo riri nĩ President William Ruto na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ, President akĩoya mweke kũhinyĩrĩria wĩrutĩri wa thirikari yake gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo kweheria gĩtango kĩa wagi wa mawĩra. The single most decisive force that will shape Kenya's destiny is not oil, is not gold, or any other natural resource. It is the young people. Nĩ ahũrĩire ndebe tabarĩra iria thirikari yake yambĩrĩire cia kũguna andũ ethĩ na mawĩra ta waki wa nyũmba cia raithi o hamwe na mũbango wa mawĩra na nja ya bũrũri kana kazi majuu. Na katika mpango wako wa kitaifa umeweza kuweka fursa nyingi ambazo zinawalenga vijana wetu, tukielewa kwamba masuala mengi ya vijana sio mapya, yamekuweko hapo awali. Over the past 2.5 years, 430,000 Kenyans have secured employment overseas through the Kazi Majuu program. We are negotiating bilateral labor agreements with various governments to safeguard our workers and align their skills with high demand markets. President no ahinyĩrĩirie itanya rĩa thirikari gwĩkĩrĩra kũhe andũ ethĩ ũmenyo wa mawĩra ma moko nĩguo mahote gũteithĩrĩria gũthondeka mawĩra. Technical and vocational education and training is a central pillar of our economic transformation. TVET graduates are 3 times more likely than their peers without technical training to start a micro or small enterprise within 2 years of graduation. This is why we are aligning TVET curriculum with industry needs and modernizing equipment and expanding public-private partnership for apprenticeship and job placement. Igongona-inĩ rĩrĩ, President nĩarutĩte ceki cia mũigana wa milioni 163 iria ũteithio kũrĩ andũ ethĩ 816 arĩa magĩte mĩeke ya gũthiĩ mawĩra na nja, na hamwe na ũguo arugũria mũtambo wa kuna form wa gũteithia ayuthi kũmenya mĩeke ya mawĩra marĩa marĩ thirikari-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthĩtwo igũtha mbĩtĩka-inĩ cia CHAN thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka icio kũnyihanyihia mũigana wa macambiki arĩa magetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu kuma andũ 48,000 o nginya andũ 27,000. CAF ĩtuĩte itua rĩrĩ thutha wa macambiki mamwe mbĩtĩka-inĩ hĩtũku gatagatĩ ga Kenya na Morocco kuna watho na kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu kĩa hinya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie bũrũri wa Kenya kũhũrwo faini ĩyo. Honge cia thirikari igĩtongorio nĩ minista wa ũgitĩri nacio nĩ irutĩte mũkana mũhiũ kũrĩ macambiki. Jagawa Wambui ena riboti ĩno makĩria. Hatirĩ nganja bũrũri wa Kenya ũgĩthaka na Zambia ũgathaka na macambiki manini gũkĩringithanio na ũrĩa ũmenyerete thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka cia CHAN nĩguo CAF kũnyihanyihia mũigana wa macambiki kĩharo-inĩ kĩu kuma andũ 48,000 o nginyagia 27,000 arĩa no gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa ũhoti wa kĩharo kĩu. CAF have taken decisions to fine FKF for the last 3 matches, which is unacceptable.
We appreciate the support our spectators have given Harambee Stars. We appreciate the many supporters who have attended our matches from the beginning, both at Nyayo and Kasarani. Kenya's usual suspect Ryan Ogam niondo guciriirie ruhonge rogiteri kuhitokira Minister Kipchumba Murkomen na kiama kia mufira wa maguru bururi-ini FKF uria mashabiki maria matari na tigiti wa kuingira magetekera kwirorera mufira ucio kungi amundu uria urahanikire kiharo-ini kiu kiumia no ucungiririe Kenya iguthwo ona igutha inene makiria. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalty they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. Oho ni oritie thirikari ya kaunti ya Nairobi methenjere ingi ciuria mangi memerekeria mashabiki mufira wa kiumia gatagati ga Kenya na Zambia kuna tiuru mashabiki kwiyumiria gukira gikiro ni wendo mari naguo kuri timu yao. Remember, this is just but a curtain raiser. The real deal is 2027 when we host the Africa Cup of Nations. So we don't want to see defiance or to find ways of Kenya being banned from hosting the Africa Cup of Nations 2027 because of incapacity. Iherithia riri riukite thiku nini tu thutha wa Kenya kuhurwo faini ya shiringi milioni 2.9 ni CAF ni undu wa mashabiki mao kwagarara migiko hindi ya bitika ya mbere gatagati ga Kenya na DR Congo. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Njenga Wabui. 7 points. Thengio muno Njenga wa Wabui. Riboti iyo yaku niyo kwamba gutwa ihumuka ria mbere mohoro-ini maya ma Inooro hwaini. Muroreri ndugathie kuraihu turi o guku na Liza Wangari. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Kambuni ya Progressive Credit neheanaga ngombo cia mithemba yothe. We urabatara mbeca cia kuhura biashara, kugura stock, LPO financing, agribusiness loans, school development loans na landlord kana landladies loans. Wa Progressive Credit ndogweti indo nyingi no heagwo ihinda iraya ria kuriha urehete logbook kana title deed security. Hora 0700 600 900 kana wandike SMS ina kigo loan kuri 23083 o apply oreu. Progressive Credit, taking every step with you. Niramatagwo ni Central Bank of Kenya. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cap, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ni madirete nyumba ici ciothe ni citu na ciaketwo broti-ini itu orithia twacagurire Sayoric International Limited twacagurire hakirire no menya investors makimete guku ya Malaysia, China na UAE nereke gwire wira uyu wothe hatire roni rwa mundu twaneanire title deed na Sayoric marakuwa murigo wothe uniguo meka magwakagira 100% na makirikio guori omakoya rent ya 70% na ithi 30%. Domo eno tuta project maisa kwagira. Sayoric International Limited makorago Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill. Namba ciao cia thimu ni 0794005000. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Mesiria mamundo ne nyongo. Erugaga na kiria ya ruga kia hia.
gugacoka gukiruta hau ni wira ukoragwo wi munene muno. Ni ukoraga mwana agukura ena guoya ngina waciari yake ngina kwanjia mucii igakorwo ni thina muno hari murimu wothe kana ni wa muciari kana ni wa mwana ucio mwenyewe aciaritwo na murimu no urehe ironda ici. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya ne umururukite giikaru-ini na andiki a mohoro makirekereria ndumiriri ya hamwe thutha wa kanjo nene ya kiama kia DAPK gucemania niguo kunina ngucanio gatagati ka Natembeya na mutongoria wa kiama kiu Eugene Wamalwa. Monene wake Wamalwa aroiga aria marathoga kiama kiu ni gutumwo matumitwo ni President William Ruto. Gitonga wa Bui Enand Toishi na njira ndikeru. Orere mwatuka kiama-ini kia DAPK uthiete na mbere na kurika gatagati ka miehu iri nere rarwira utongoria wa kiama giki. Mwaho wa mbere uri wa mutongoria wake Eugene Wamalwa na wa keri uri wa gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Thutha wa mucemanio wa kamiti ya wathani, Wamalwa ugite President Ruto niwe utumite atongoria aria marageria guthoga kiama giki o ni kumana na urumiriri munene wa kiama giki ithwiro wa bururi. If you think you are going to infiltrate this party the way you did the Jubilee Party of Uhuru Kenyatta, we want to tell you that we have our eyes open. We will not allow you to kill democratic parties such as ours. We are not going to allow you or any external aggressors who would want to come and divide this party. Mwena-ini wake gavana Natembeya augite he bata kiama giki kihe wiyathi wa kwiyaria na wa gukorwo na maoni ngurani kuri amemba akio kuona kuri na atongoria menyitire kiama giki ta indo ciao kiumbe. Na tumekubaliana kwamba lazima chama kikuwe na internal democracy and sio chama ambacho kina criminalize ambition. DAP ni chama cha members, chama cha wananchi na kila mtu anapewa. Ona gutuika miario-ini maugite ni mekuruta wira hamwe. Giko kia Natembeya gia kumururuka giikaro gitari githiru nikio kionanitie uriku wa ndũgamano ĩno. Maitho mothe riu merekeirio kuri kamiti ya mwanya niriehetwo thiku 30 cia guthukio ira uria temanitio ihoya-ini ria kweheria Eugene Wamalwa na oho ria kweheria George Natembeya na mwena uria ratirie kugwa. Atongoria eri maugite ni megwitikira. Handũ-inĩ ha Inooro TV yetagwo Gitonga wa Bui. Minister wa ugiteri bururi-ini Kipchumba Murkomen augite andu mari na mahinya neo makoretwo magiakiriria utegi wa thamaki iria-ini ria Naikuru mugaru wa watho. Akiaria ari kaunti-ini ya Naikuru hede icera ria jukwaa la usalama, Murkomen augite thamaki kuma iria-ini ria Naikuru ikoretwo igitwarwo Githumo na gucokio thiini wa thoko ta thamaki njega. Akiuga thamaki kuma iria-ini ria Naikuru ti njagiriru hari uhuthiri kuri muingi. Oho Murkomen ni aikitie muka na mururu kuri atongoria aria marathonjera muingi riri urugari wa kiuteti uthiete na mbere kweheriria. With refrigerated cold rooms here, together with lorries that come to carry that fish. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied by KWS. Because a lot of the issues that we have been going through, you have really pronounced them very well, showing that you are quite aware of what the issues we are facing here or the challenges we are facing here in terms of security, in terms of issues to do with land, in terms of issues to do with drugs and alcohol, gangs and... Muingi wa itura ria Maragi na matura maria marigiceirie ward-ini ya township Kiharo kuria Murang'a ni ukenereire gwikirirwo rami gwa barabara mwena ucio.
na tauria Victor Kinuthia aratarĩria rami ĩno ĩtũmĩte matũra mahingũke wonjoria ũkandanduka yona mĩgũnda ĩkagĩa goro. Itora ria Maragi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ nĩ rĩmwe rĩa tũire rĩrĩ itirike harĩ tabarĩra cia ũthii wa na mbere ona thengia wa gũkorwo rĩkuhĩrĩirie taũni ya Murang'a. Hĩndĩ yarĩ na maramu ciarundaga andũ gĩcoke gĩkĩrwo mahiga ona mahiga mau mathia makĩhĩngaga andũ na nduthi ya ũrũgia mũndũ ĩkamũgũithia. Icera-inĩ ritũ gũkũ tũracemania na amwe ya aikari magĩtũcorera mbica ya ũrĩa tene kwahanaga mbere ya nginya barabara ithondeketwo. Rĩu hĩndĩ ya tene gũkũ kwarĩ mũgoko mũingĩ mũno ona njĩra ĩno ndĩngĩagerekire. No rĩu maugĩte gwĩkĩrwo rami kwa imwe cia barabara ta ya kuma thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩharũ gũthiĩ nginya Junction 5 gũtũmĩte matũra maya mahingũke. Ona wonjoria maugĩte nĩ ũgacĩrĩte na njĩra nene hamwe na nginya mĩgũnda kwambatĩra. No rĩu kuma yekĩrwo biacara ĩkĩagĩra na tũtithiaga na tũtirangaga ndoro rĩu nĩ kwega biũ. Mĩrĩmĩre ona andũ maremete mũno rĩu ona marigũ na makondo tondũ rĩu ona no kumĩria bara matwarĩtwo thoko. No rĩu ĩno ũrĩa kũndũ aranginya kũrĩa gwitũ mũciĩ gĩti-inĩ ndoima ona no kũingĩra ngũingĩra koguo ndihutanagia na ndoro. Rĩu karatũ ndahũra rangi nguma rũcinĩ njokaga ũrĩa ndĩrahũrire kĩ. Magathĩrĩirie ũtongoria mwega matũra-inĩ amu nĩ ũcangagĩra hanene harĩ tabarĩra ta ici cia ũthii wa na mbere, makiuga mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro nĩwe ũkoretwo agĩtigĩrĩra matũra mothe Kĩharũ nĩ magunĩka na tabarĩra ta ici na ingĩ nyingĩ. Koguo niĩ no hoe bũrũri ũyũ tũkĩhoere Ngai ũkagĩa na ũtongoria mwega tondũ ũtongoria mwega noguo maendere. Ũrĩa tũngiuga rĩ Mheshimiwa wa Ndĩndĩ Nyoro nĩ atwĩkĩte wega mũno mũno mũno. Maũndũ marĩa Ndĩndĩ atwĩkĩire rĩ ona tũtiecirĩria kana no gũthiĩ ũguo. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ macakaĩte ũhagũku wa ũgitĩri makĩenda taũni imwe cihagĩkwo matawa ma mulika mwizi. Ya koguo ĩngĩrorwo mĩtaro ĩno tũthondekerwo ĩkunĩkwo no tũkene na tũgĩkenerera ũthaka wayo. No hena handũ tũragũithio mũno. Hena nduthi ĩthiaga ũtukũ gũkũ mũno ĩthiĩ ĩkĩhũraga andũ na kũmatemanga. Kinyambo gĩkĩ twambe twĩkĩrĩrwo kĩa mulika mwizi tondũ gĩkĩ nĩ gĩthũkĩtie maũndũ mo. Ngĩribotera Inooro TV kuma Maragi Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Tukiuma Kĩharũ kaunti ya Murang'a reke tũgũthũke Moro kaunti-inĩ ya Naikuru. Arĩmi a waru kuma wodi-inĩ ya Marioshoni Moro nĩ mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa waru nĩguo kũmateithĩrĩria harĩ kwambatĩria magetha. Arĩmi mathomithĩtio bata wa kũhũthĩra mbegũ cia waru iria ikinyanĩirie ikĩro, kuona iria citakinyanĩirie ikĩro nĩcio ciracokia na thutha ũrĩmi ũyũ. Mwandĩki wa mohoro kuma mwena wa Moro Joel Kimani wa Njũgũna nĩwe ũrĩ na riboti ĩno ya bata. Itũra-inĩ rĩa Mawetatu wodi-inĩ ya Marioshoni Moro nĩkuo arĩmi a matũra ma wodi ĩyo mamũkĩrĩte mathomo ma ũrĩmi wa waru, mathomo marĩa maharĩrĩirio nĩ rũhonge rwa ũthuthuria wa ũrĩmi KARO, kanjo ya kũrũmbũiya arĩmi a waru NPCK hamwe na anyiti itemi angĩ ũrĩmi-inĩ. Rĩu mũndũ tũramathomithĩra mangĩtũmĩra tekinoronjĩ ĩno tũreta ya gũtũmĩra cuttings, apical rooted cuttings, magakũria mbegũ ici nĩgetha mahote kuona mbegũ iria itarĩ na mĩrimũ na cirĩ kiwango kĩa igũrũ, nĩgetha ũkahota no tũhote kũruta mũrĩmi kuma kũgetha ngunia 40 harĩ ĩka tũgathiĩ nginya harĩ ngunia igana rĩa 20 harĩ o mũgũnda ũrĩa ũmwe wa ĩka. Nĩ mathomo makenereirwo na njĩra nene nĩ arĩmi magĩtarĩria mathĩna marĩa marakoragwo makĩgerera nĩ ũndũ wa wagi wa mathomo makinyanĩru oro ũndũ ũmwe na kwaga mbegũ nginyanĩru cia waru. Kwa leo tumejifunza kutumia cuttings. Tumeona umuhimu wa cuttings kwa sababu sisi kama mbeleni nyuma huko tumetumia ile kutafuta kwa jirani viazi iko ready, unapewa na jirani, kumbe anakupatia ugonjwa, unakuja kuweka ugonjwa kwa shamba. Lakini leo tumeona kutumia cuttings ni njia muhimu sana na njia rahisi na unapata mazao mengi. Kwa ile viazi tumeang'oa pale tumeona iko na viazi kuanzia 25 na haina ugonjwa. Kwa hii mbegu ya Unica kwa sababu inatoa mazao mingi na tena
gharama yake ya kukuza iko chini. Muoroto munene wa mathomo maya nĩ gũtigĩrĩra arĩmi nĩ mona umithio ũrĩmi-inĩ wao, kuona aingĩ makoretwo magicokia waru o iria magetha irĩ ta mbegũ imera-inĩ ingĩ, ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩcokia magetha mao thĩ na gĩkĩro kĩnene. Kutumia certified seeds iko na umuhimu sana kwa ukulima. Ya kwanza ni kuzuia mambo ya maugonjwa. Mkulima akipanda hiyo certified seeds iko na hakika hiyo mbegu ni safi. Ya pili iko na mazao mazuri. Ukilima certified seeds unaweza pata mazao zaidi kushinda yenye unalima kutumia kwa hizo mbegu yenye unatoa kwa ukulima wengine. Arĩmi moretio makorwo magĩkĩrĩra kũhũthĩra mbegũ iria ithuthurĩtio na nginyanĩru ũrĩmi-inĩ wao nĩguo makorwo makĩamũkĩra maciaro makinyanĩru. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma wodi-inĩ ya Mariashoni, gĩcigo mbunge kĩa Moro, kaunti-inĩ ya Naikuru, niĩ njĩtagwo Joel Kimani wa Njũgũna. Thengio muno Joel Kimani wa Njũgũna. Na hau ũrĩ nĩ hathaka mũno, bũrũri ũcio nĩ wathakara mũno nĩ warura. Mĩeri ĩtandatũ ya mbere ya mwaka ũyũ, bengi ya Equity nĩ yandĩkithĩtie faida ona thengia wa makũmbĩ ma rĩera rĩũru rĩa wonjoria. Faida ĩno ĩkiumana na marĩhi ma njoherera ũndũ ũmwe na kũnyihia bajeti ya mahũthĩro. Bengi ĩno ya Equity yandĩkithĩtie faida ya gĩcunjĩ kĩa 17 harĩ igana rĩrĩa nĩ bilioni 34 na milioni 600 thutha wa kũrengwo magoti, ũkĩringithania na faida ya mwaka mũthiru ya ciringi bilioni 29 na milioni 600. Oho nĩ yandĩkithĩtie faida ya ciringi bilioni 22 na milioni 900 itarengetwo igoti harĩ mĩeri 4, na nĩyo faida nene manandĩkithia. Kambuni ingĩ iria itereba bengi ya Equity nacio no ciandĩkithĩtie faida ona thutha wa kũrengwo magoti gũkũ bũrũri-inĩ ona bũrũri-inĩ wa Uganda. Faida ĩkongerereka na gĩcunjĩ kĩa 40 harĩ igana, bũrũri-inĩ wa Tanzania ĩkongerera na gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana, na bũrũri-inĩ wa DRC ĩkongerera na gĩcunjĩ kĩa 22 harĩ igana. Orege twabe tuikirie ndugathi haraihu mwiroreri amungwiraga tita gũkũ kumagwo. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na rĩu Cascade Institute ĩna gĩkeno gĩgũtangathĩra ngwatanĩro yao na honge cia kĩmabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town. Tũhũrĩre thimũ 0703 777 Muriega, njĩtagwo Amos Karori, Managing Director Top Care Labs Kenya. Hihi nĩ wĩyũragia nĩkĩ twĩkĩte ithuĩ ta Top Care andũ magatwĩhoka mũno. Woka gũkũ gwa Top Care nĩ tũgũtaraga we mũigithia wĩtĩkĩre kũhũthĩra ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ũkinyanĩru wa mũgũnda ũrĩa tũrakwenderia. Ũndũ ũcio ũngĩ, ici ciothe nĩ title deed na wagũra mũgũnda no tũkũne title deed mũthenya o ũcio ũthi wĩgarũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũhũrĩre thimũ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia.
Ruiru Mabati Factory. Habuni nguthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagia na riri wa mwanya. Endia mega tu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagia na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigirira order yaku tukaukwira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Muri wega, nigitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Beba. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu hapa hali numete gutwara andu site. Kimoria kae mukina migunda na guku makinjira atone ndakire na thiri makindigira namba yao. Andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao. Riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kioneki giakwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga front ngita gakwa nigakinyanira. Tone maheire payment plan njega ya kuriha o kahora. O nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000. Broti ici tukwirire ni kigisia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhore thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building, third floor, office number 27. Fahari Homes, tuwe sawa. Mesiria ma mundu ni nyungu erugaga na kiria yaruga kiahia gugacoka gukiruta hau ni wira ukoragwo wi munene muno. Gereno digo kwenda ona ndugekire iratu ndio wekire fa ndio wekire na kogwe Gereno. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Gani twacokereria Minister wa Urangiri Soipan Tuya ni ateteire mubango wa thirikari kwambiriria kurihagia mafitha a mbiraru marihi ma irio undu uria utari wahanika ringi, akiuga ati mafitha acio ni mahetwo gicunje kia mbeca iria ikumarugamirira marihi maya ma irio ciao. Tuya oigite mafitha a mbiraru aria mari firigiceni-ini ono marathie na mbere kuheo irio matekurihio ni thirikari. Been in this country for long, where you have children from... We don't hear of incidences that lately have become the norm from your officers. Free lunch with a pay as you eat plan for the lunch, which is the subject of discussion currently, is one that has been processed internally, and I don't think it touches at all on the issue of morale of our personnel. And so I'm just wondering what action has been taken by the respective government departments, including defense, to protest and send a very strong message to the Ethiopian state, to tell them that we as a country will not tolerate, will not accept our citizens to be attacked from their territory. We have just finalized the process of the Defense Cooperation Agreement between us and Ethiopia. It hasn't been there before, but now we have it. And that sets the stage for a more structured engagement with the Ethiopian government. Mehariria ma timu ya Mukusho Karate Kenya
makunyita itemi mbĩtĩka-inĩ cia mũthako wa karate bũrũri-inĩ wa Rwanda nĩ marĩku na ĩratanywo gũthiĩ Rwanda rũciũ itemi-inĩ rĩa gũthaka mbĩtĩka-inĩ iria ikambĩrĩria wa gatano kiumia gĩkĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro Theuri wa Mbogo kuma Nyĩrĩ nĩ acemanĩtie nao marĩ meharĩria-inĩ ma mũthia na akaharĩria riboti ĩno. Nĩ meharĩria ma mũthia ma athaki a kĩrabu kĩa Muksho Karate Kenya ya mbĩtĩka cia Zanshin cia mũthako ũyũ gĩtanywo gũtabanio bũrũri-inĩ wa Rwanda gatano ga kiumia gĩkĩ. Kocha munene wa kirabu gĩkĩ Rusi Njoroge akiuga mwaka ũyũ marĩ na mwĩhoko wa kũinũkia ngoga nyingĩ kuna nĩ menorete kũigana. Tura participate kumite na kata na ciana ici nĩ ciharĩrĩirio o wega. Turatwara ciana in between mĩaka 7 nginya mĩaka 14. Kwa ihinda rĩrĩ nĩ kwĩharĩrĩria tũreharĩrĩria tukoretwo tũgĩũka practice for the last 5 days. Athaki aya makiuga marĩ na gĩkeno kũnyita itemi thĩinĩ wa mbĩtĩka ici una nĩ mweke mwega wa kũrirũkia bendera ya bũrũri. Nĩ ndĩraigua ngenete mũno nĩ tondũ nĩ tũrathiĩ Rwanda na ngũhopu nĩ tũgathiĩ tũke na medal nyingĩ na trophy. Kwa hiyo nĩ tuona ndio amasensi itu nĩ maikĩrĩte effort ya gũtũtrain koguo ndiona tũkĩrehe kĩndũ. Nĩ kĩrabu kĩna ũmenyo wa kũnyita itemi mbĩtĩka-inĩ ta ici kuna kĩambĩrĩrie mwaka wa 2017 rĩu aciari magĩthingatwo gwĩtĩkĩra ciana ciao gũthaka mũthako wa karate. Mera mũthako ũyũ nĩ mwega especially harĩ discipline ya ciana ikoragwo njega biũ, especially ciana cia tũirĩtu. Mũthako ũyũ nĩ mwega biũ no ndĩme encourage mokage tondũ yakinya nĩ self defense mũirĩtu no ahote kwĩ protect o wega. Handũ-inĩ Inooro TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Thengiũ mũno Theuri wa Mbogo kuma kaunti ya Nyĩrĩ. Riboti yaku nĩyo yatiria mohoro maya ma Inooro hwaĩ-inĩ. Thutha wa ithaa rĩmwe na ndagĩka 18 nĩ tũgũcoka nĩ tondũ wa mohoro ma Inooro thaa 3. Thiĩ na mbere na gũkenerera tabarĩra citũ hĩndĩ ĩyo ya mohoro macio. Tũkorwo na mũgeni, tũkorwo na mũngai wa gĩcini tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mũcemanio ũrĩa ũkambĩrĩria rũciũ wa thirikari cia matũũra-inĩ. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na Duma Wika tumana Liz Wagari titago kokumago. Out for the glass bottle with a golden crown. Check in nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. Kai magĩũka na mũtu mũtheri. Eni nigetha muciĩ waku ũkorwo na ũikare ũrĩ nice. Thiri nĩ mũtu wa Nice Extra Premium. Ona matingĩakĩrehe kamũcere. Naguo naguo wa Bishori kuma Nice Rice Millers Mwea. We mũgũri wakinya nduka etia mũtu wa Nice Extra Premium. Ngima ya mũtu wa Nice Extra Premium nĩ bĩaga na ibenya, ĩrĩ cama na nĩ kũheaga nutrients. Nacio cabaci cia Nice Extra ngano citiũmaga ona cingĩrara, nĩ hũthũ na ciĩ cama. Mũtu ti ũngĩ nĩ Nice Extra Premium. Mom, hii ugali ni tamu na ni kweli. Siri ni Nice. Ji nice na Nice Extra Premium.
My friend, we no duravatara besha urgently. Tugatangike ngoro ringi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukunyitirira. Uravatara ogukorwo na logbook, tugakuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukoragwo na asset financing, hare gari na 70% na yo import duty tukufinansaga 100%. Tuheana kwajia ngirigana rimwe nginya milioni 10 na interest tone yo ethi muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela na Eastern Bypass. Dimone 0719880883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Ohoro mwega leo nä må kinyu na gå kwama wega twena mä gå nda mä erå Kamuru, Joska, Mala, Kantafu, Komahin, Kitengela na Matu. Wĩra witũ mũnene nĩ gũkũruta ũkombori-inĩ tũgũtue mũkomborithania. Mĩgũnda ĩno itũ yothe hakuhĩ mũno na taũni na yothe ĩna title deed. Ũraigĩrĩra deposit ya 1,000 balance ũkarĩha na mwaka na tondũ gũkũ nĩkuo ndakire nĩ tũthiĩ irĩu tũkarĩe ranji. Ũhoro makĩria tũcerere Kasarani nyũmba-inĩ ya Max Plaza third floor opposite Kasarani Police Station kana ũhũre thimũ 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Today, 51 years, for example, when people are reading after 4:30, they say, what was it that really made teachers hide that? Yeah. Because it's real. Yeah. I headed a group of scholars to do what today is quoted African Bible, which is actually that one. That's the one called Ka, Holy Book of Netta. So that is how, I became president of African Spirituality in Promotion. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Kareki riu nuraguthuka tiki ndirona marivika ni arauma guku ni riu ni nguiguite anuji na marivika mari na ngucanio. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Shesheni ya Inoro TV. Imagine, haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Ndĩmũkenu mũno yana mawega thengio korwo nĩ mami kana cũcũ mũmenye nĩ mangĩeka igongona no ithuĩ tũrĩ a kĩrĩu rĩu mahũa maya nĩ manyu tũramũnyita ũgeni ũguo nĩ thengio mũno. ndũrĩte nyethete mawĩra marĩa mararĩha wega na ngariganĩrwo maũndũ maya manene tuonaga na andũ o hamwe na ũtonga wambĩtie wĩ kaũndũ kanini. Mariama nĩ ũramenya ona mami ambirie na kĩrathi gĩa gũthũngũtha online na ici arĩ na nginya cukuru ya gũthũngũtha. Ndĩrakena nĩ kũmenya maũndũ maya ona ihenya. Niĩ rĩu no njethe wĩra o kahora itakũigua ta nguĩte ngoro no hote gũcagũra wĩra ũrĩa niĩ nyendete na hote gweterera nginya ũkoneka.
na no ndute wĩra mũkawa-inĩ ũyũ nginya ũnenehe ndĩna ma ingĩrutanĩria no ũmenyeke. Niĩ nĩ njũĩ nĩ ũkũhota gwĩka ũguo. Nĩ ũndũ ũrĩkũ niĩ itangĩhota? Ndũkamake tondũ we nĩ ũrageria biũ tũcu, macio mangĩ matigĩre Ngai. Nĩguo na nĩ wega gũikara ũkĩgeragia. Ingĩtuĩka atĩ nĩ ngũgwa, ũcio atakĩrĩ ũndũ mũnene, mũndũ agwokĩraga akageria rĩngĩ. Nĩ wega mũno kũgeria na wagwo gokĩra. Nĩguo mũrũ wa maitũ, ithuĩ nĩ ithuĩ customer aku wa mbere, na rĩu we ndĩrenda tũthondekere kahũa kega mũno. Niĩ rĩu ndĩrenda kũnyua juici ya matunda. Haya, ikarai thĩ. Tantala, niĩ rĩu nĩ ndamũrehera kahũa na nĩ kega. Thengio. Rĩu nawe madamu nĩ ndakũrehera juici ĩrĩa ũkwendaga. Nĩ thengio. Nyuai. Kahũa kena cama. Nĩ ũrageria tũcu. Thengio nĩ juici. Wĩ karibu na nĩ thengio. Baba nĩ irĩ mami mũcara wake wa mbere. Nawe rĩu wĩ ithenya-inĩ rĩu. We rĩu wĩ anupama mũnini. Na wĩ wa mũnyaka, niĩ rĩu ngũtigĩrĩra mũkawa ũyũ nĩ wamenyeka. Wegĩa na mawega. Ĩgĩa na mawega. Thengio mũno. Nĩwe tũcu, niĩ nĩ ngũthiĩ wĩra-inĩ tondũ ndĩ mũcerere, nĩ tũkuonana thutha-inĩ. Ihinda rĩega. Kuroneka atĩ we thikũ ici ũrendia kahũa nĩ kaũndũ kega. Ũmenyage atĩ we gũtirĩ ũndũ mwega ũkĩĩkĩra. Niĩ ndirĩ na thĩna na wĩra ũyũ, onawe no ũke ũcere. Ĩ ndũramenya onawe rĩu nĩ ũrahete wĩra, woka ngakwenderia na thogora wa thĩ. Ĩ ndũgoka. Karĩkĩ tondũ wa ndora ũguo. Pancake cha Anupama irarĩ njega. Kwaria manie tiguo kũgeragia kuga. Muku. Kora rĩu niĩ nĩ ngũmenyaga atĩ pancake ciake irarĩ na cama ona irio ici ingĩmwĩrire aruge. Ũreka ũguo nĩkĩ? Hatirĩ bata. Wĩna ma, hatirĩ bata, koguo ti ũndũ wa bata. Niĩ ona ndikũĩ. Niĩ nĩ ndauga nĩ sori mũno kwaria ma. Maya mothe nĩ mahĩtia makwa. Nĩ sori. Muku, rĩu niĩ ndauga sori, nĩ niĩ ndĩna mahĩtia. Rĩu nyita, amba ũnyue maĩ. Wehorera biũ, no nyue maĩ. Niĩ ndauga ndirenda maĩ. We rĩu. Menyerera. Maya nĩ niĩ ndĩĩkĩrĩire cuba-inĩ na ndũkageria kũmanyua. Ũgatigĩrĩra. Maĩ marĩa mothe wanyua nĩ marĩa wĩkĩrĩirwo nĩ Anupama. Nĩguo gakena. Muku. Kaĩ hihi mangĩkorwo rĩu nĩ mararũa. Nĩ ũrathiĩ mũno. Rora mĩhaka. Niĩ ndauga nĩ sori mũno. Ona ndigũtetaga, hatiuma na ũndũ mũnene no ũrĩa mũndũ ekoroga nĩ aria. Tondũ wa kĩ? Gĩtũmi nĩ kĩ? Nĩkĩ gĩgũtũmaga warĩrĩrie? Pancake iria Anupama ararugĩte. Rĩu niĩ. Wotire kũringithania irio ciakwa na pancake ciake. Ũguo nĩ kuonania pancake icio ciake nĩcio irarĩ na cama. Kwaria ma. Rĩu. Karĩkĩ. Muku. We ũraitanga irio nĩkĩ? Ta njĩra ũreka ũguo nĩkĩ kĩũru nawe? Niĩ nĩ ndĩrakwĩra na ngacokera rĩngĩ atĩ nĩ ndauga nĩ sori mũno. Ũreka ũguo nĩkĩ? Nĩ sori mũno. Ta ndora wone ngĩhoya mũhera. Niĩ nĩ ndauga nĩ sori mũno. Ngũinamĩrĩre, sori. We rĩu ndekera. Niĩ nĩ ndamenya ũrĩa ngwĩka. We tareke hanini. Na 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 na. Wehĩmbĩria. Karwĩmbo gaku.
haha nĩ karwĩmbo gaku nĩ sorry ndahoya mũhera no ũndũ ũcio ndigacokera rĩngĩ nĩkĩo ũguo nĩguo wĩkaga we nĩguo wĩkaga ũkamba gwĩka mahĩtia ũgacoka ũkahoya mũhera gũtiagĩrĩirwo nĩ gũthiaga ũguo ona hĩndĩ ya action we wekire kĩũndũ ta gĩkĩ ndikuga atĩ hĩndĩ ciothe rĩrĩa wauga nĩ sorry nĩwarũnga mahĩtia nĩ wega nyingĩ-rĩ rĩu Ngai nowe ũramenya kũrathiĩ atĩa niĩ rĩu nĩ njagĩrĩirwo gũkorwo ngĩingĩrĩra Marivika ngĩigua ũũ The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703 254 254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Ũngĩenda gũtuĩka njorua ya machini nene kana heavy machineries ũka gũkũ Kilima Mbogo Highways Building and Technology thukuru rwa tablet mũno nĩ iganda gũkũ na nja wa bũrũri ũka ũthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na ingĩ nyingĩ. Apply kũhĩtũkĩra thimũ online kana tũcerere Thika Garissa Road Muguga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology, the power to move. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Nĩ ũrenda kũgũra macini cia kũrĩma, irio cia mahiũ na indo cia ũrĩmi? Nĩ ũrenda gwakĩra ngũkũ ciaku, wake cold rooms kana indo ingĩ ikonainie na ũrĩmi? Wĩna security ya logbook kana title deed, nĩ tũrakũhe ngombo gũtwarithia ũrĩmi waku na mbere. Ngombo citũ ciumaga na ihenya na tũthondekete ngombo ũrĩa cikũingĩrana na mabataro maku. Hũra 0700 600 900 kana wandĩke SMS ĩna kiugo loan kũrĩ 23083 o apply o rĩu. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩra matagwo ni Central Bank of Kenya. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi ĩrĩa ĩhotanĩire harĩ ũthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatũ a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Mwetha na ndiramuona kodo. Ubati umenye ati guku JPAL tawe ndagitari no athie thibitari cia thirikari watonginya ukiarigitwo thibitari-ini yaku no mwaka ithuĩ nĩ tũmaheaga ũteithio omena ũhoti. Ndagĩtarĩ, mwari wakwa nowe ndawa ĩrĩa ndĩrabatara.
Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Mukudago thaitha tiga kwaria uguo. Please. Matiga. Niĩ nĩndendete action na njĩra nene. Arĩ maũndũ mothe. Na harĩa mahĩtia monekeire. Nĩ atĩ we ndwamwendete. Na koguo gĩtigĩrĩra nĩ twaraihanĩrĩria. No menya nĩkĩo gĩtũmĩte njoke gũkũ rĩ. Ingĩgĩthiĩ kũ? Mũtũrĩre-inĩ ndirĩ na mũndũ ũngĩ. No ningĩ we mũndũ ũrĩa ũkoragwo wendete mũno. Aca. Kũringana na ũrĩa ndĩrona nĩ njĩkĩte mahĩtia manene nĩ gũka gũkũ. Tũgĩtigana twarĩ ta bamĩrĩ. No rĩu hana ta mũrigo. No menye ndingĩtĩkĩra gũtuĩka mũrigo harĩ we. Rĩu angĩkorwo no gũthiĩ ũguo kaba thiĩte. Aca ndingĩtĩkĩra ũthiĩ Muku tandora. Niĩ ndĩrenda ũndore wega. Ũmenye niĩ ũngĩndiga no gũkua. Ingĩikara itarĩ nawe. Nĩ ũramenya we nĩwe ũheaga hinya wa gũtũũra muoyo. Tondũ tiga nĩ ũndũ waku Muku. Ũmenye niĩ nĩ ingĩakuire tene. We ndũkandige please. Ndũgetĩkĩre kũndiga please. Maũndũ macio matiruma ngoro-inĩ yaku. Ithuĩ nĩ tũramenya ũhoro wa ma. Aca rĩu niĩ nĩ ndarega. Aca nĩkĩ Muku. We ndũgathiĩ. Karĩ kĩ? Rĩu nũ ũragũthũka? Njĩkĩ ndĩrona Marivika nĩ arauma gũkũ. Niĩ rĩu nĩ ngũiguĩte Anuji na Marivika marĩ na ngucanio na ndaigua akiuga atĩ nĩ akuma gũkũ. We ndũgĩthiĩ ũmũrore na ũmũgirie. Nĩ mũrakaru mũno. Na koguo thaa ici ndangĩgirĩka. Ũmenye ona hĩndĩ ĩyo ĩngĩ noguo atũtigire. Acokete thutha wa mĩaka 10. Rita rĩrĩ. Muku wewe nako. Muku wathi nako we ndũcoke. तारों का सबका कहना है 1000 में मेरी बहना है सारी उम्र हमें संग रहना है फूलों का तारों का सबका कहना है 1000 में मेरी बहना है Anuj! Tiga kũhanyũka. No nginya nyambe njethe Muku. Anuj tiga kũgĩa na wagagu rĩu nĩ tũkũmuona. We nĩ ũramenya atĩ Muku nĩ uma nyũmba. Na ndingĩreka athiĩ kũndũ. Muku! Anuj! Muku kaĩ wĩ nakũ? Rĩu ũmenye nginya thimũ yake ndanakuua. Muku! Nĩkĩ ũreka? Niwe ndagĩtarĩ nĩ akwĩrĩte ona kũrũgama ndũngĩrũgama mũno. Na rĩu nĩ kũhanyũka ũrahanyũka. Niĩ no nginya ndĩmwethe. Thaa ici ũngĩtuĩka nĩ ũkũrwara rĩ no ũhote kũmwetha. Aca Anu. No rĩu nĩarĩkĩtie gũthiĩ na ndanakuua nginya thimũ. Ũmenye nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa na kũngĩtuĩka atĩ nĩ athiĩ. Iro ndiramenya ũrĩa ingĩka no gũkua ingĩkua. Anuj! Ndakwĩra ũmenye nĩ agũcoka. We nĩ ũranyita ũrĩa ndĩrageria gũkwĩra. Ithuĩ tũgũtigĩrĩra nĩ twamwetha na nĩ njũĩ nĩ agũcoka. We rĩu nĩ agũcoka. Rĩu ĩtĩkie no nginya. No ningĩ angĩaga gũcoka. We no nginya acoke. Ena mũrũ wa nyina ũhana tawe agũtigĩrĩra nĩ acoka. We rĩu taririkana atĩ nĩ werĩire aciari ake nĩ ũrĩmũroraga wega. Ndũkoragwo wĩigĩrĩrĩki. Ũmenye ona ni nĩ ngoragwo ngũtĩĩte nĩ tondũ wa wĩigĩrĩrĩki ũcio. Ũcio nĩ mwarĩ wa nyũkwa na werĩire aciari. No ningĩ rĩu onawe nĩ ũĩ atĩ ndangĩtĩkĩra gũgũtiga. Ndũngĩtĩkĩra Muku athiĩ kũndũ.
reke riu tunyitanire tumwethe ni njui ni tukumuona no riu uka tuthie ni tukumuona सबसे मेरी आंखों से हो गई तू दूर तब से सारे जीवन के सपने हैं चूर आंखों में नींद ना मन में चैना है एक हजारों में मेरी बहना है My friend, we no duravatara besha urgently. Dugatangike gororengi tondu. Together as one micro investment limited, turihaha gukonyiterera. Uravatara ogo corona logbook, toka kuhe 70% ya value ya gari yaku within 24 hours only. Na tutiroraga CRB. No tukorago na asset financing, hare gari, na 70% na yo import duty, tukufinansaga 100%. Tuhena kwa jiangiriga na lemwenginya milioni 10 na interest tone oedhe muno in the market. Na ilo vitwe Information House, third floor, na tuwe Mombasa, Kitengela, na Eastern Bypass. Dimone 0719-880-883. Website ne www.togetheras1.co.ke. Hello, Pragia. Hello? Uraria na nyina wa Taburinyo, na ndiguku kithioko, kuria wanjirire Fahari Homes mena broti. Akona ate yako. Oria wanjirire kuri, kamaka ndakora na uguo kuri. Ona kindu kiramakagia ni kwaga neighbors, na kamaka ona ndoka ndakora kwina andu. Wow, nitakena kuigugo. Ithe ndokiona kwina cukuru cia primary na secondary o hau. Na ningire kanitha munene ta kiorio kou. Na ni njui no wona ti haraihu na barabara ya Thika Garissa Highway. Na thogora ni kirigana ria 60. Eni njitagwo Benson Monana, director wa Fahari Homes. Na tuli na broti tigarite kumena wa Kithioko. Tuhure thimu namba 0704 000 111 kana tucereka Max Nevers Building, third floor, office number T7. Fahari Homes me sawa. Nema twe sawa. Ni wega Ngai ni kuria wanaturuta ona ningi ni wega ni kiroire wanatukiria he hindi tutamenyaga ati no tukinye haria tukinyite ni tuonaga tari iroto twari nacio no we nduhana mundu tuteithie gukwihokaga tuhagire Ngai ni gugutetagia hindi iria mathina matuhatika turirikanagie ona mathina-ini macio ukoragwo hamwe na ithui. Kwegira ni wega Ngai ta rugambi rwa thimu yaku hihinya *860 *287#. Eduona ni ekwendaga guthie we ni kigi atuma mugirie we ndunona uria hana ni aroneka ni arathumbuka uguo ena muru wa nyina ni mwathani ni tanyonagia ni ngoka gutonga muthenya umwe akuonetie kurada yako ni kina thaisi rie kwanja to tuku ndotete ni tundu tunini umenyo na kaundu kanini no gokirira onda cia tene na riu umenye akoretwo ugu kume munini kuma aciari yake makue uria gwathire atia wereu ndahotaga kuiga thiri undu uria wothe eciriria we riu atigaga ni awaria ta riu umuthi augire uria kuiguaga ndanahitha we riu we ndwagirirwo ni gwikua uru no ingikua uru
Rĩu ũmenye atĩ mũku nĩ wĩigĩrĩrĩki wakwa. Mami na baba makua ndatwĩkire mbica ndirĩ ndagĩa ihinda nake. Na kĩrĩa mũku arabatara harĩ niĩ nĩ ndũgame nake. Nĩguo batiĩ gwĩka. We rĩu rũgama nake. Rĩu niĩ na mũku wenda ũmenye tũngĩhota gũkorwo tũrĩ akinyanĩru rĩrĩa twĩ hamwe. Ũguo noguo kũngĩthiĩ. Inyuĩ nĩ mũrĩte thĩna. Ũtiganu nĩ atĩ we nĩ wĩkũũmĩrĩria ruo. Rĩu ruo rũrĩa mũku agereire gũtirĩ ũngĩũmĩrĩria we na niĩ ona kana ũngĩ. We ndũkende gwĩciria ũrĩa mũku araigua arĩ na ihoru. Ũmũthĩ niĩ rĩu nĩ ndĩrambĩrĩria wĩra mwerũ. We mwathani ndongoria. Thengio kwĩ Ngai wĩ haha. Ngwĩciragia nĩ ũthiĩte. O thaa iria ingĩthiĩ. We rĩu ũngĩmenya atĩa? Ndikwĩraga ngĩthiĩ. No ũmenye. Nĩwariganĩrwo nĩ irio ici. Ũrageria kũhanana na Anupa. Atĩ? Ũreciria ndĩrenda mũtumia wa gũtindaga nyumĩte thutha kana agatinda akirĩte ta ũrĩa mũtumia wakwa wa tene akoragwo. Korwo nĩguo ndendaga ndingĩrĩ ndatigana nake. Ta njĩra ũrenda mũtumia ũhuana atĩa vi? Mũtumia ũrĩa ũrenda niĩ ngũhuana o take. Njĩra ũrĩa ũrenda njĩke. Eke ndĩikarĩre na thayũ. Please, sainĩra maratathi ma ndigano. Nĩguo. Harĩ ũndũ ũngĩ, thiĩ na wambie kwĩhe gĩtĩo. Vi mũtumia atigaga maũndũ mothe. Famĩrĩ na gĩtĩo he mũndũ ũrĩa ũmwendete. Niĩ nĩ njũĩ hena mahĩtia. Ndirenda kũhana ta Anupama, no ingĩka atĩa? Ũmenye ngoro yakwa ndĩrenda kũmenya kĩrĩa kĩramĩmakia no kĩrĩa gĩkiayo. Na kĩndũ kĩu nĩwe, gũtirĩ hĩndĩ ngareka ũthiĩ vi. Gĩa na mawega. O mũndũ nĩ arĩ njĩra yake ya kũũmĩrĩria ruo. No rĩu mũku nĩ kũũrĩra ruo. Ewe. Na nĩ kũhumbĩra humbagĩra. Ti wega. Na ũndũ ũcio nĩ ũngiaga. Nĩkĩo ona ingĩgeria kũrora mũku maitho thĩiniĩ niĩ rĩu ndingĩhota. Niĩ rĩu nĩ ndĩretigagĩra. Ngeciria atĩ ingĩhota kuona ruo rũu rwake no hote kũmenya kĩhumo. Niĩ ndirakũhitha ngĩona ũguo. Ndĩraigua ũru nĩ tondũ nĩ njũĩ gĩtũmi. Tondũ kĩhumo kĩa ruo rwa mũku ti mũndũ ũngĩ nĩ niĩ. Ĩĩ niĩ. Kwenda ũmenye atĩ ithuĩ rĩmwe nĩ tũiguaga ruo. Na rĩngĩ nĩ ũgũkora arata nĩ marageria gũteithania ruo-inĩ, no ningĩ nĩ njũĩ nĩ haritũ. Na gwakinya nĩ ũhoro wa mũku. Nĩ ngwĩrĩte rita rĩrĩ ona gwathiĩ atĩa tũgũtigĩrĩra atĩ we gũtirĩ kũndũ athiĩ. Karĩkĩ? Ĩrĩa nĩ hekarũ. Njeterera hanini, niĩ nĩ ndĩroka. Haya. Ikara haha. Ndiraikara. Mũirĩtu ũyũ arĩ riko nĩ aroneka nĩ mũthaka mũno. Angĩkorwo agĩka atĩa? Ngai mwathani, rĩu nĩkĩ ũyũ areka riko? Nĩkĩ ũreka? Mami niĩ ndĩraharĩria irio iria via gũkua. Ekuma nyũmba thaa 5 agĩthiĩ wĩra. Hena mũndũ wagĩrĩire kũharĩria ranji ya mũthuri wake tiga mũtumia. Nĩkĩ gĩtũmĩte we ũcenjie ũguo? Wagagu ũrĩa wambĩtie kũgĩa rĩ? Kaĩ ũngĩkorwo ũhutĩtie kamũkiha karĩa ka mũtwe? Ai, mami na githĩ tu ũranjĩrire nĩ njagĩrĩire nĩ gũcenjia nĩguo maũndũ magĩrĩre. Tiguo ũranjĩrire. Maũndũ macio ndĩrakwĩrire ũthondeke nĩ kũgerera irio.
Turajirire nduike mutumia mwega. No nie ndinakwira ati undu uria gutuma utuike mutumia mwega ni gutindaga riko kirugira muthuri. Ukiki atia mami, tifatie gwiko au. Aca no wega we no uthi na mbere. Unie gwihoka ati ndikuhuana ta Anupama. Kerutithia mawira ta make. Aca ndikuhuana take. Kwaria ma gutuika mutumia mwega na njira yakwa. Tondu ni nie ndendirwo ni Vi, no ti Anupama. Tondu rendete ni Kavia. Ndarabatara Anupama. Gutigirira makavia na Anupama nindamahingia. Kurongika maundu mao mari eri. Anupama. Out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle. Kisha bonyeza *459 *3#. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. Guess what? Citizen Duca now delivers! Get amazing discount on your favorite essentials and have them brought straight to your doorstep, all for just 200 shillings delivery fee. Go to citizenduca.com, select the product you want, pay, and we'll handle the rest. Citizen Duca, the home of discount. Nituragucokeria ngatho we uragurire mugunda wa Nyahururu Nesau kwa Fondo na utona mugunda ungi mwiki eka ngima iria turakwenderia ngiri 300. Ngiri cio 300 uraruta 50,000 peke yake. Ico ingi ukaheo mwaka mugima. Urikie kuriha. Ngiri cio 300 tukianike mwena ina ready title D. Na riu we utari gicagi kwanyu turaigire tugwethere mugunda na ciringi 300 peke yake. Na twina special offer ya nuthu eka na thogora wa 175,000. Hore thimo 0798 555 444. Mawega Company Limited, turning tenants into landlords. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Muriega, njitagwo Amos Karoli, Managing Director, Top Care Labs, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care, andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care, nitugutaraga we muigithia, witikire kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi, ici ciothe na title deed na wagura mugunda no tukuna title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagundo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 00009. Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready?
safi ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Uge waku. Oyo nĩ uge waku. Uge waku. O muthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano ciegera thaa 5 o nginyagia thaa 7 cia mĩaraho tugatambũrũkia marĩa marakunũka matũũra-inĩ megiĩ wonjoria ũrĩmi rĩrĩa twatua macani maingĩ tũkerwo atĩ mahang'ĩte Mombasa ũteti mwathanĩre wa kaunti naguo wa gatano nĩ ũtũteithagĩrĩria matũũra-inĩ kũmenya ũrĩa kũrahanĩka mbeũ njĩthĩ makeitũrũra ndereti-inĩ njunge ũũ wega ĩtarĩ gatithio ona kana hangarata Nĩtũteithĩtie mũno kwĩmenya horo ũrĩmi uge waku nĩguo uge witũ amu otagĩkwa na mũkũngũgũ ithuĩ tũtiuma naguo na tũkwenda inyuĩ andũ Inoro mũkinyĩre o hau na tabarĩra cianyu Inoro TV titagũkũ kumagwo ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine Highways live in 50 different movements. Makofi to both babies and Morphix. Renewed Morphix, ultimate quality. Gutire mundu ciaragwo ari mundu mugima ni kugimara tugimaraga tuciaragwo twi ciana tugakira ikiro ciganona nginyagia ugetwo mundu mugima no ndu tugaga ati muti urongagwo we munini ri hari handu tuteaga ikinya maita maria maingi tuonaga ati ta ciana citari na mawoigwi ciana citaragerera maundu maritu na muno muno tukaga kurumbuia mawoigwi ma mwana uyu na mwana uyu agakura na ironda cia ngoro nginya agakinya mundu mugima ta riu ndironete rugano rwa mwana wonete ithe agitheca nyina na kahiu na riu mundu mugima nirio araheana rugano ruu tondu mundu ucio akomaga na thitima cirio ni gwake ndangihoria thitima na ni kuri rumu atangikoma we akomaga metha-inĩ ndenda gukoma bedroom tondu kiundu kiu onete bedroom onete kiundu kiu bedroom ya nyina na koguo gakora mundu uyu ari mwana no kiundu kiu gikihanika no ru ari mundu mugima no kiundu kiu no kiramugia koguo matukoya mauri akura na amo tariu uguo kuri na maandamano marathie na mbere ugakora ati kwina mbica nyingi muno cironanio nginya ona thiini wa social media mwana uyu akigerera thimu-ini yaku uguo ri akaingira akona mbica cia andu marathitwo andu makomete street-ini akona thakame itangikite no ugakora ati mwana ucio akura na mbica icio meciria-ini make agikane gukinya mundu mugima ri maundu mau no maramugia na tondu kironda kia mwene nikio kimuiragia ngoro ri no muhaka mundu uyu riu akinya we mundu mugima ri eyuria atiriri matukoya mari maumire ha gwika atia nigetha honie ngoro yakwa nigetha hote kugia na muturire we mwega na muturire wa ugashire iyo niyo ndereti tu ya muthenya wa umuthi tukwariria uhoro wa advanced childhood trauma na thiini wa studio turi na Milka Wanjiru wa Ndungu ni mutarani na turi na Joseph Mwangi nake ni mutarani na ni mwarimu JKUAT na agenire twina thiini wa studio muriega mwangindika na heho nie ningumugeithia ringi muriega onako tu mweri wa gathano tutikugeithika na heho reke itwambiririe ndereti ya muthenya wa umuthi na ngwambiriria nawe Milka njuri atiriri uhoro uyu tureta advanced childhood trauma na ndagweta na githungu nigetha ututaririe wega na gikuyu ni kuga atia okay thank you muno Jerry muturire uyu tuturaga uhana ta kigwa uria kigwa gikuraga kina marungo kuma irungo ria mbere ria keri kiaraiha muno gikagia marungo maingi onaguo muturire wa mundu uhana marungo riria turathoma theory iria tuthomaga cia Erik Erikson cia Sigmund Freud ni tuthomaga uria mwana ambagiriria kuma haria aroga stage ya mbere agoka ano agathi phallic na stage icio ingi ciothe o irungo ni rifataraga ni he maundu maria twetaga basic need no ndu uria munene ni wendo
o irungo hindi yo kana karonga ni gabataraga kuona ni karendwo karira ni karoywo gatirakumwo gatiraigua kwina inegene mwana ucio agathie process iyo njega riu thiini wa marungo macio mothe stage engiaga gufacilitatwo kana gutwarithio uria yagiriire mwana ucio ena maweigwi kiria atangihota ni kwi express koguo mwana uyu kiriekaga ri aigua ruo ri tondu ni ruo aigua ri akorwo ni kana kanini ni kaherithio ri kaigua ruo ri ruo ruu rucokaga na kuu thiini na rwacoka na kuu thiini ruthia rukanyita emotions cia mwana ucio in fact o uria mwana arakura ena environment njega emotions ciake ithiaga igituikaga very functional ikaririsagwo hindi iria yagiriire no riria mundu araigua ruo twiragwo riria mundu araigua gikeno ri ni kuri na emotions iria twitaga happy hormones kana maweigwi maria twitaga maweigwi mega maria makenagia mundu mekuo metagwo dopamine serotonin mau mothe no hindi iria mundu araigua ruo ri he maweigwi meri mokaga umwe ni toria wa hindi iria mundu amaka adrenaline kiundu kiria giukaga either you fight or flight uhurane kana ure undu ucio ngiukaga itagwo cortisol ni ruo ni ta mai maria maitagwo mwiri mena ruo runene muno koguo mai maya maitwo mautureta hormone mena ruo runene muno ri uhoro wa formation ya mwana uyu igathie kigiaga na thina koguo mwana uri arathie irungo ria mbere ritiokire wega ria keri ria no stage nario ni ahinyiriirio ni ahuragwo ni emirire ni ekire ninge ni athire riria ringi ni atindikirwo agathie akiagaga wendo akionaga gutiri mundu ramu compliment mwana ucio hindi iri ekwo guo mai mau moruru maingiha muno riu emotions ciake kana maweigwi make magatharukana koguo mwana uyu tugaga atiriri haha oguo mbere-ini ri tuhetaga prefrontal haria brain ya mundu ikoragwo ena decision igatuika ya gutharukana yatharukana ruo ruru ruthiaga rugithukaga in future kiria riu akonania ni ta maciaro tondu maria waria haha ni maciaro mena ruo ruria rwambirie tene muno na riria akahota kwiaria ni ciiko ciake tukona itari njega thengio muno Mwangi heka undu kwenda kuongerera no nyende kuongerera njuge maundu macio Njeri wari haha ti maundu ma kuigirira ni maundu manyitite ciana thi othe na nginya guku Kenya ungihota kurora uguo auga horo wa advance trauma gutire kindu ungithie kindu gitaga diagnostic statistic manual gutire kindu gitagwo advance kiria gitagwo ni kindu gitagwo trauma and stressor related disorders na niyo yukaga igakora itukanite ni mirimu mingi yukite igatukana ni undu wa yundu iria mundu ucio oguo wauga na marungo make magukura wagiriire undu ucio Njeri ni uranyita ciana nyingi tukitwe kwaririria thiini wa thi yothe undu ucio unyitaga ciana makiria ma bilioni 1 research iria yekitwo ni World Health Organization 2020 yaugaga ciana bilioni 1 ni ciahutitio ni maundu macio ungiuka guku gwitu African kiria yetagwo muhuro wa Africa wa Sub-Sahara Africa kuratuika rate yayo ni nene gukire ya bilioni iyo ni undu wa maundu ta mathina maria maragerera kana ni undu wa kwaga mikarire miega guku gwitu Kenya he research yekitwo 2019 na yaugaga atiriri tuiretu 18% o ciana ici tureta tuiretu na 32% of girls and 18% of boys ni makoretwo makigerera maruo macio maguthinikanio makuhahamwo kimwiri matakinyetie miaka 18 na magacoka makauga ciana makiria ma ciana 60 igicunje kia 60 hari igana guku gwitu Kenya ni ciragererio kindu gitagwo physical violence iria yukaga igarehe ironda iriku koguo ni kuonania atiriri Njeri nderetie no turaririria ti ndehutĩtie o guku gwitu ithi yothe Africa koguo kiria uraria ironda ici ni ironda cikoretwo cikigerera ciana igikura
thengio muno Mwangi nä tå gå coka kå rä agenera na thä wa studio no tå tanathiä hau ta rä u njärega kuona ka video kararä thä wa social media muthuri akä hå ra mutumia wake nako kana gake kahä karageria kå må tindä ka atige kå ringa nyina na ngagä ciria mau nä mo maå ndå marä a tå rarä rä ria thä wa ndereti wa må thenya wa å må thä no nä tå gå cokereria thutha wa kahinda gatarä kå raihu reke twambe tå tithie hanini nä getha onawe å kunde cai We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Cascade Institute of Hospitality niguo thukuru uria utongoretie uthomithania-ini wa kothi cia hospitality na tourism. Cascade Institute ni uhitukitio ni Confederation of Tourism and Hospitality na ikaiyukio kuheana kothi ta culinary arts, hospitality management, pastry and baking, tourism, barista skills na cruise hospitality training. Na reu Cascade Institute na gikeno gigutangathira ngwataniro ya na honge cia kimabũrũri ta Kuzon Corporation, Dubai Evolving, IMI Switzerland na ingĩ nyingĩ. Kuzon Corporation ni kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wandĩkani thĩinĩ wa cruise companies thĩinĩ wa thĩ. Ũhoro makĩria no cere campus itũ Cascade Plaza Thika Town, tũhũrĩre thimũ 0703 777 ni madirete nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo buroti-inĩ itũ o rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri thĩ no menya investors matumĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ twaneanire title deed nayo Sayoric marakua mũrigo wothe ũguo nĩguo meka magwakagĩra 100% na makĩrĩkia ũguo rĩ omakoya rent ya 70% na ithĩ 30%. Jomo ino tita project maisa kwagira Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill na bashi yao cia thimu ni 0794005000. Maria tukuharirie inoro tha ithatu muingi gucina ngari ya Del Monte ugitetia kurathwo kwa mundu umwe ni arangiria mugunda ucio. Abunge gwikirira nganja wendia wa kambuni ya gutambia maguta ya KPC. Kigomano kia miaka 12 ya thirikari cia kaunti gutafanio Homa Bay riri ciorotetwo ni witangi. Na ngwatanĩro ya mubira Afrika kunyihia muigana wa mashabiki a Harambee Stars. Ugenda kwigera rwimbo ruru muthenya no ugakia thiini wa thimu yaku taskiza hinya *860 *411# no ririkane inoro ni mucie wa aini othe. Niguo kore baba nie riu idete ngimwetha na ndiramuona kundu ubati umenye ati guku JPAL tawe ndagitari no athie thibitari cia thirikari watonginya ukiarigitwo thibitari-ini yaku no mwaka ithuĩ nĩ tũmaheaga ũteithio omena ũhoti. Ndagĩtarĩ mwari wakwa nowe ndawa ĩrĩa ndĩrabatara. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300.
turarĩrĩria ũhoro wa adverse childhood trauma, atĩ maũndũ marĩa mũndũ ageragira mwana magoka gũkũ affect we mũndũ mũgima, na nĩ tũigua atĩ maũndũ mamwe nĩ makuona, marĩa mangĩ nĩ makũigua, na marĩa mangĩ nĩ makwĩrwo. Reke tuthie na mbere na direct ya muthenya wa umuthi. Social media, thĩinĩ wa social media page citũ nĩ Citizen TV, Inoro TV, Njeri wa Kamau, reke twaranĩrie official. Koguo wenda gũtiga woni waku kana ũgũna gũtũtũmĩra ndũmĩrĩri ũtwĩre nĩ mũraruta wĩra mwega, nĩ gũtũkinyĩra ndũmĩrĩri ĩyo. Ageni arĩa tũna thĩinĩ wa studio reke njũrie atĩrĩrĩ, mwana maũndũ maya tũrarĩrĩria haha rĩ, mwana maigua na mwana mona, mũndũ akagerera kaũndũ mwana na kaundu kau gagatũra kamũgiaga, kana ona thaa ici no mwana no agereire kĩũndũ-inĩ kĩritũ na nĩ mũrona atĩ mwana ũcio nĩ araremwo nĩ kwĩyaria. Mbĩtagwo Karemi kuma Chuka, Tharaka Nithi County. Maũndũ mau marĩ ku na ũrĩa ningĩ boya ta mũciari nĩ tũcenjie mĩrerere na tuigwe tũrĩ makũthikagĩrĩria mwana nundu ciana mingi ciagera maũndũ mau ciĩtigagĩra gũtwĩra ta aciari nundu ringi ũguo nĩ muntu wa family mũthũkĩtie mwana tũtĩtĩkĩra kuga tũtikathukie relationship ya family. Na kũrĩ mwarimũ na ningo kana mũno Inoro twĩna mwarimũ Mr. Mwangi, mwana tonu mũngiona mwĩnake kwĩna mathĩna kũgera mũkageria kũmwarĩria. Hau thutha mũndũ ũngĩ woiguĩte mwana ũgereire maũndũ ta mau, kana rĩu nĩ mũndũ mũgima na nĩ agereire maũndũ maritũ arĩ mwana, kana onawe mwenyewe? Njĩtagwo Jacinta Gĩthĩnji kuma Gĩkũyũ. Nĩ ndanona mwana ta ũcio akũrĩte ũguo na thutha mũtheri nĩ akinyire handũ nake agĩtuĩka violent na gũtirĩ handũ ũndũ angĩahotire kwĩrĩka, tondũ arauga ũrĩa wothe onire rĩ nĩguo wothe angĩka. Koguo nĩ akũrĩte na ũndũ ũcio na kũruta thĩinĩ wa ngoro yake kana meciria-inĩ make nĩ hinya. Na hau hagakorwo hena gathĩna kanene mũno. Okay. Thengiũ mũno. Mũndũ ũngĩ? Marĩtwa nĩ Joseph Mwangi kuma Naivasha. Niĩ hakwa ingiuga maũndũ maya nĩ makoragwo ku affect ciana mũno, tondũ nĩ ũkoraga mwana agũkũra ena guoya nginya wa aciari ake na nginya agetigĩra nginya gũikarania na andũ, tondũ ũndũ ũrĩa oyo haranio na nginya kwanjia mũciĩ ĩgakorwo nĩ thĩna mũno harĩ ye. Koguo nĩ ũndũ wagĩrĩire kũrorwo na njĩra nene na nĩguo tũhote kũhonokia rũciaro rũrĩa nginya rũroka baadaye. Causes twarĩrĩrie nĩkĩ kĩrehaga maũndũ maya? Okay, namba ĩmwe kana mũkana njĩra ĩrĩkũ? Maũndũ nĩ maingĩ. Tarĩu mwana ũrarerwo nĩ aciari manyuaga, kana kau nĩ kanini nĩ kahingĩrirwo nyũmba, magĩũka matiremenya, nĩ kahũranirio, nĩ gatiganirio. Ũhoro wa ũrevi nĩ ũthũkĩtie na ũgathũkia mũno mawĩigwi ma ciana igĩkũra. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ wa gĩkuũ. Mwana aciari rĩrĩa mahurũka ciana ci nini cigaikanĩrio, mara ci kwa mama, mara ci gwa tata, nĩ iherithirio, nĩ kũhikanirio kwao, nĩ monirio ti a bata. Mwana ũcio agakũra aherithĩtio. Ũndũ ũcio naguo wanatũma mwana ũcio akũre emenete na enyararĩte. Maũndũ mangĩ nĩ thĩna. Mwana ũyũ ndarĩ kĩndũ akuaga agĩthiĩ thukuru. Mahinda maya nĩ gũkoretwo primary nyingĩ marĩ na tap to eat. Ũgakora mũciari nĩ araga nginya ciringi 20. Arĩa angĩ othe nĩ maheo irio, mwana ũcio agaikara harĩa agakona. Meciria make rĩ nĩkĩ mararuga? To meciria ma mũndũ nĩ nyũngũ ĩrugaga, na kĩrĩa yaruga kĩahĩa gũgacoka gũkĩruta hau nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene mũno. Community, angĩkorwo community ĩrĩa ĩ around nĩguo kũrumanirwo. In-laws, my mother-in-law tũrũgamaga nja tũkarumana, mwana ũyũ e haha nĩ teyo ũraigua mbara, mwana ũngĩ nake nĩ ahũrwo, ithe nĩ marũa na nyina, mwana ũyũ nĩ arenda gũthiĩ kweheria ithe tondũ ararigwo ũrĩa angĩka. Maũndũ macio nĩ maingĩraga mũno thĩinĩ wa mwana, and they are so rooted, mena mĩri mĩnene mũno ĩrĩa ĩrehaga thĩna. Ona nĩ ngwĩciria nĩ ngwenda kuongerera ũtanongerera ũhoro wa ndwari. Harĩ ka video karĩho thĩinĩ wa social media, mũtumia ũrarĩ bedridden na kahĩga ka mĩaka karĩ grade 7 nĩko karamũcenjagia pampers. Koguo gakora mwana ũcio egũkũra na ũndũ ũcio mũtũrĩre wake wĩ wothe. Njeri twaririe atĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa ironda cia ngoro. Mũndũ angĩtemwo nĩ banga atemwo
athiĩ thibitarĩ egitagira na njĩra ĩrĩkũ, mũndũ ahotaga kwĩgitĩra na njĩra ĩrĩkũ. Tũraria ũhoro wa kĩronda kĩa maũndũ matangĩoneka na maitho maya tũrarora namo. Koguo ũguo Milka auga mũndũ ũcio no ũkorwo gĩtũmi kĩmwe kĩnene mũno, ũguo auga nĩ physical, because maũndũ marĩa physical marĩa aratũngana namo, na nĩ toguo auga kĩndũ gĩkonainie na mũrimũ wothe, kana nĩ wa mũciari kana nĩ wa mwana ũcio mwenyewe aciarĩtwo na mũrimũ, kana nĩ wa mũciari kana nĩ wa mũndũ mũkuhĩrĩirie, no ũrehe ironda ici. Ũndũ ũcio ũngĩ wa kerĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo social health, atĩ mũndũ ũcio no akorwo mũikaranĩrie wake na andũ nĩguo wamwĩkĩrire ironda irĩkũ ũrĩa eyonaga. Na nĩguo tugaga social nĩ kuga atĩrĩrĩ, ngwatanĩro yakwa ũrĩa niĩ ndĩyonaga we mwenyewe na ũrĩa njikaranagia na andũ acio angĩ na environment ĩrĩa njikaraga. Koguo mwana ũcio no akorwo either nĩ maũndũ make kana nĩ makorwo nĩ ma mũndũ arĩa maikaranagia nao kana kũrĩa aikaraga marehe ironda ici. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo emotional causes, atĩ ũrĩa mawĩigwi macio nĩ ũndũ wa ku-experience maũndũ macio mawĩigwi make nĩ mekorire. Kĩu kĩngĩ nakĩo na tũtingĩtigĩrĩra nĩ kĩndũ gĩtagwo spiritual. Kwĩ ironda ciĩkĩrĩtwo nĩ maũndũ marĩa ma mawĩtĩkio marĩa twĩtĩkĩtie. Mawĩtĩkio macio onamo no matikĩre mũndũ kana mwana kana teenager ironda icio. Koguo tũngĩtua nĩ kuga na njĩra nguhĩ, kĩrĩa tũrabatara mũno nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ na gĩthũngũ twĩtaga protective factors. Gũtirĩ na ũgitĩri, o ta ũrĩa mũndũ akoragwo na ũgitĩri physical, ona emotional nĩ arabatara kĩndũ gĩtagwo psychological safety kana emotional safety. Kĩndũ kĩu kĩngĩ nĩ risk factors, na gĩthũngũ twĩtaga risk factors, maũndũ marĩa matonyagĩrĩria kũgereka ngero gwaku. O ta ũrĩa wonaga mũici na nĩ wĩiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, mũgũnda ũngĩrĩkia kũirigũrĩrwo ona thũ nĩ ciĩkaga atĩa, nĩ ũrĩagwo nĩ kĩndũ o gĩothe. Koguo mwana ũcio to nĩagire kĩndũ gĩa kũmũgitĩra, nĩkĩo gĩtũmĩte. Tondũ ririkana Njeri tũrarĩrĩria ũhoro wa mwana nĩ kuga mwana agĩrĩirwo nĩ kũgitĩra, na nũ agĩrĩirwo nĩ kũmũgitĩra? Nĩ andũ agima. Tũkuga nĩ mũciari, no akoe mũciari, no akorwo nĩ mũmũreri wake, nĩ mwarimũ ta ũcio tũraria ũhoro wake, nĩ toguo rauga mwana ta ũcio wa mĩaka 7 ũraria nũ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩtungata mamu wao, ndakinyĩtie gĩkĩro. Na nĩguo tugaga atĩrĩrĩ, mwana ta ũcio waria ũhoro wake na gĩthũngũ tũmwĩtaga a harried child. Koguo mwana ũcio nĩ atekeretie kũgĩa na ũigĩrĩrĩku ũtangĩmũhota, that can traumatize that child. Thengio mũno, reke twambe tũtithie hanini nĩgetha twacokereria twetirihe ndereti tũ ya mũthenya ũmũthĩ. Meciria ma mũndũ nĩ nyũngũ ĩrugaga na kĩrĩa yaruga kĩahĩa, gũgacoka gũkĩruta hau nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũnene mũno. Gerero, digo kwenda. Ona ndũgĩkĩre iratũ, thiĩ wĩkĩre bara. Ndũthiĩ wĩkĩre na kũu we. Gerero. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people, for better. Ruhonge rwa ukui wa nduthi ruturite mawira matanyihire milioni 1 ma 1 kwa 1 guku bururi-ini. Okuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waigwĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo, na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ, ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ enyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marĩnjĩcite maigua ithuĩ tũrĩ mũmbaga ng'ong'o, hatarĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Kareithi wa Mũnene, o wakana mohoro-inĩ ma Inooro thaa 3, tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui, tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi.
nä twerwo å horo wa mä ario ta rä guo ndä raiguä te må ciari agä ta mwana å kahaha ruo rå rå kiugo kä u kä randurire må no ndaiguä te ta ingä thiä kwä ra må ciari å cio kaå ndå kau ti kega no å rä a ararä thä inä wa social media koguo tå gwä ka atä a nä getha tå rå nge ongerera kaå ndå kau kwendaga kuongerera tå coke å tå cokerie kä å ria gitå mwarä nä oria kä å ria ngwä ciria oria kä å ria kä u kä a må ciari å cio å ngä kona må ndå wothe å rathinä kania mwana na njä ra ä yo å menye thä na ti mwana å cio nä maå ndå akirä rä irie nä maå ndå no maå ndå macio arehera mwana å cio ona njeri to cio reta na ruo no ukorwo ndagika icio kiria mwana ucio ekite tikio giatumite amwite ciugo icio koguo maita maingi ni kuonania ungicoka utungane na mundu uria twitaga a wounded healer ririkana muciari kana mundu uria urarora mwana agirwo ni gukorwo mundu wa kuhonia no mundu ucio angikorwe murwaru we twiragwo atiri ndungihota kuheana kiriota utari koguo mundu ucio no ukorwo mwari undu ucio watwira no ko muciari ucio nake ena ruo rungi rwa ngoro no tondu ino niyo object kana giki nikio kindu kiria haha niho kwiragwo gikuyu kiugaga rui runagira haria rwikite atia ruhuthiire koguo tondu we hihi niekirwo giko tuge kwa muhano akwo ni mundu kina muthuri ni muthuri amwikire kindu no no we hakuye muno riu ugukua murigo ucio ni mwana uriku koguo rimwe nake ukarora mundu ucio giko kirieka ukarora hihi giko kiudaneka ni tondu wondu ungi no ni wona ruo ru arehera mwana ucio jeri he kiuria kiu kingi woria undu uria twagirirwo ni kurora na njira iria ya bata muno wauga tari we uraiguire uguo na ndunaria ona social media ide jeri we na ma ndungira hotire kwandika oguo kwandikagwo ni ari angi we okwandika na kurunga jeri ndukumihuthira na njira ingi na ti kurwo urarwa nake na ti gucindana uracindana nake mwire hau oguo ngihota kumwira oguo wona no nginya tuikare tukiaragia tondu iyo noyo miceria no ko mundu ucio oguo areka ndareka atia ndakumenyaga na ndoi ni uru na akiona akiarereirwo o kundu kwina ironda ta icio koguo kirio ikuheana ni ironda iriku ni ironda icio thengiu muno tucoka kuria gene atutendo thini wa studio nigetha turekiririe nawe tugwika atia nigetha turunge uhoro uyu na nigetha ciana citu citige kugerera moritu maya neana aliyecokio neana amaritwa njitagwo Joseph Ng'ang'a kuma Nyandarua na uria tungihota gwika nigetha tuhote guteithia ciana ni twita aciari tukahotaga gubuatirira minendo miega tutikarume ciana tukamoni gacira karia kega na aria marahana ta mangiora magateithiririo amaritwa ni Sarah Njoki kuma Nyandarua na ni undu uria ndirona tungika ni atarani bude mwalilie ndimwire ni muombe kidogo tugakoragwo na session kiria si affordable tondu aingi aciari ni marenda kuhonia trauma ciao matigacirehe gwi ciana but sessions ni si expensive muno thengiu muno mundu ungi wa muthia maritwa njitagwo John Kimani kuma Nyandarua ni giakwa kiuma kiuria aguria riu ni ukoraga kwina aciari ugakora riu ni muciari wa muthuri arahura mutumia wake mbere ya ciana riu ugakora ciana icio riu nginya cina ironda cia ngoro na meciria riu ho niho nguragi cingihota gwikwo atia riu nginya tondu makagia na heo matingihota nginya kwenji express nginya makura nao makenderea ko onirie kuhura mamu wao no nake kwake no gwe gugikorwo mangihota gwikwo atia niguo macokererie mitugo mega thengiu muno na ngwiciria ugicokia kiuria kiu nigetha riu tutirihe okay wa mbere muciari korwo no hagie mundu ungihota gukinyira muciari ucio nigetha ona muonie ti uri ureka tha ici tori ugaciarwo miaka 10 igoka miaka 7 igoka hangigia mundu niguo wega muno nigetha muciari ucio aikario thi na ataririo nigugikena ninge ni undu ni twerwo sessions ici mwe ni iragia goro muno tuko twi very ready mundu riria angiuka biwe na ruo ruria ruroneka tuko twi very ready kwaraniria nigwenda kurikia na kuga atiriri andu ani maragia na thina muno
ona wamĩikaranirie na andũ. In fact ithuĩ tũrĩ atarani nĩ tũcemanĩtie na ihiko cina mathĩna mũno na tũka-realize ti ũguo mekana wĩna thĩna no nĩ maũndũ mekĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno. Rĩu ũrakora okorwo nĩ mwanake wakũrire na ruo mũirĩtu ũyũ ararigwo atĩrĩrĩ rĩu ngũmwĩka atĩa. Mũndũ wa mbere andũ aya matiĩtĩkagĩra matiĩtĩkagĩra ona kũnyiha kana kũhera tondũ ruo rũrĩa ekĩrirwo we nake oĩ ũguo ndĩrekana noguo kwagĩrĩire. Ũgakora nĩ kũragĩa na ihiko cina thĩna na gũkagĩa ndigano. Mĩrimũ ũgakora mĩrimũ ya hypertension, acidity, mathĩna mau magathiĩ nginya stroke. Ũgakora mangĩ maroka nĩ ũndũ wa maũndũ maigirwo ngoro matarĩ mahota kuma makatuthũka gũtuĩka mũrimũ. Koguo nĩ thĩna mũnene mũno. Na rĩu ningĩ rĩ ona mũndũ kwaga gũtrust andũ na gũtikĩrĩ kĩndũ kĩũru to thĩna tũgũtũrania na andũ no ũgakora nginya trust ya andũ nĩ yagire tondũ ũrona othe nĩ oru. Ona mũndũ oka gũkwenda ukona tarĩ gũkũmanipulate. So mũndũ ũcio agakorwo na thĩna mũnene. Angĩ makagĩa nginya depression, stress, ũngĩ agagĩkinya handũ angĩkaga mũndũ wa kũmwenda akaigua ta ekwĩyũraga. No ithuothe rĩ ũngĩgacemania na mũndũ ta ũcio na niĩ njemanie rekei tũmũhe wendo na tũmũkirĩrĩrie tondũ nĩ harabatara gũkirĩrĩria gwitũ mũndũ ũyũ ahote kwĩmenya. Thengiũ mũno. Njeri niĩ no ndirihire ndereti ĩno na kuga atĩrĩrĩ nyũmba ĩno tũrĩ hinya wayo thĩinĩ wa mũthingi na itugĩ iria ciĩkĩrĩtwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno thĩinĩ wa mũtũrĩre o ũrĩa Njeri tũkĩambĩrĩrio twĩrire atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũtakũraga na tũkũraga na marũngo. Koguo mwana ũcio mũthingi ũrĩa ũkwenjera mwana waku ũrĩa wĩ nake ũcio na itugĩ iria kũmũhe cia ũgitĩri icio nĩcio ikũnyihia ironda icio. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ kuga atĩrĩrĩ ithuĩ andũ arĩa thĩinĩ twĩ ngwatanĩro na tũrwo nĩ mwanake ũcio rĩrĩa we mũciari inyuĩ mũrarũa mũrĩ inyuĩ mũririkane nĩ mwĩna inyuĩ nĩ inyuĩ itugĩ cia ciana icio. Koguo nĩ kĩ mwahanda ironda icio mwahanda na kwĩragwo kĩrĩa mũndũ ahanda nĩkĩ ageka atĩa nĩkĩ akagetha. Na inyuĩ wewe wĩgũkinyia tugaga wĩgũkinyia mĩaka 18 no ũhote kwĩyaria ũngĩkorwo wĩna maũndũ ta macio ta thiĩ ũkore mũtarani ũcio. Gwĩ kĩndũ gĩtagwo madam ũcio atwĩra ũhoro wa marĩhi nĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo pro bono. Gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kũingĩra kwa mũtarani ona atarĩ na mbeca age gũthondekwo. Ũguo nĩ njũĩ. Koguo ona niĩ ũngĩngora na ũrĩa ũngĩ bata nĩ kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ũngĩthi kũheo ũteithio ũcio ona ũtarĩ na marĩhi. Kũrĩ ona organization nyingĩ mũno ciraheana motaro mabure na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wĩrutĩri Njeri ĩtagwo volunteer ĩtagwo atĩa. Koguo ndũkareke we mwenyewe menya we wĩ gĩtugĩ na ũngĩona handũ mũndũ ũngĩ wĩna thĩna ndũkareke ruo rũu rũmũrĩe kaba mũthiĩ kũu mwaragĩrĩrie maũndũ mangĩ no ndũkarekererie ũndũ ũcio wage gũkorwo ena ũteithio ta ũcio. Thengiũ mũno Milka Wanjirũ wa Ndung'u na Joseph Mwangi na genera tumana thĩinĩ wa studio nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũikara na ithuĩ nĩgetha twarĩrĩrie ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ hatirĩ ũndũ ũngĩ nguongerera no nĩ nguga atĩ ũngĩenda kwaranĩria na atarani arĩa othe tũkoragwo nao thĩinĩ wa studio no gũtũma mũndũ atũmaga ndũmĩrĩri nguhĩ thĩinĩ wa WhatsApp kana ona page-inĩ citũ cia social media ũkamũgweta rĩtwa na nĩ tũgũkũnyitithania nake. Nginyagia hingo ĩngĩ njĩtagwo Njeri wa Kamau Tabarĩra nĩ reke twaranĩrie. Uga kila kitu iko. Amukira ngombo iratorana na biashara yaku, ciita mbeca cia kũhũra biashara, trade and asset finance, insurance, personal loans na ngombo ingĩ nyingĩ.
out for the glass bottle with a golden crown. Cheki nyuma ya Pekele for a 6-digit code or a labeled plastic bottle, kisha bonyeza star 459 star 3 hash. Kunywa airtime na Pepsi. Terms and conditions apply. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Muriega, njitagwo Amos Karori, Managing Director, Top Care Lads, Kenya. Hihi niwe uragia niki twikite ithuĩ ta Top Care andu magatwihoka muno. Woka guku gwa Top Care nitugutaraga we muigithia wetekere kuhuthira ataalamu ta wakiri, surveyor kana valuer makororere ukinyaniru wa mugunda uria turakwenderia. Undu ucio ngi ici ciothe ne title deed na wagura mugunda no tukune title deed muthenya o ucio uthi wigarurire. Twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhurire thimu 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Ungida gutuika njorua ya machini nene kana heavy machineries okago Kilima Mbogo Highways Building and Technology. Thukuru tabrito muno na iganda guku na nja wa bururi. Ukauthomere courses ta plant operator and driving, instructors training, stone cutting, borehole drilling training na genyingi. Apply kuhitukira thimu online kana tucerere Thika Garissa Road, Mugoga Stage. Kilima Mbogo Highways Building and Technology. The power to move. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Nduonania kwendaga guthie we nä kä gä atå mogirie we ndånona å rä a hana nä aroneka nä arathumbuka koguo ena må rå wa nyina mwathani nä tanyonagia nä ngoka gå tonga må thenya å mwe akuonekä kå randa yakuonä kinya thaa ici riä kwanja twatukå ndotete Shesheni ya Inoro TV. Kone thire mwiroreri ne twacoka ni tondu wa mohoro mainoro thaa ithatu na ngwihoka no rathi na mbere na gukenerera tafarira cito iria cirathie na mbere na gugukinyira rugendo rwa ithaa rimwe rwa mohoro mainoro thaa ithatu rurambiriria haha na noho turirekereria ni turikorwo na mutaaramu wa maũndũ wathani ugwitwo Mũngai wa Gĩcini tukirora kigomano kia wathani wa matura kiria gikambiriria rucio county-ini ya Homa Bay ne tukurania kuma ria twagire na thirikari cia matura ari tukinyete ha ne maundu mariko mahotete gutwikira ne mariko matahotete na hii gitumi ne kiriko orege karibu sana we uri thini wa bururi ona we wija wa bururi tunyitanire hamwe mohoro-ini maria andikitwa mohoro matinda magethana na mongongo na ngongo
thĩinĩ wa bũrũri ona nja ya bũrũri. Niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na thĩinĩ wa studio twĩna Liz Wangari, nĩwe ũcio ũrona akĩaria na njĩra ya moko. Marĩa tũkũharĩirie Inooro thaa 3. Mũingĩ gũcina ngari ya Del Monte ũgĩtetia kũrathwo kwa mũndũ ũmwe nĩ arangĩri a mũgũnda ũcio. Abunge gwĩkĩrĩra nganja wendia wa kambuni ya gũtambia maguta ya KPC. Kĩgomano kĩa mĩaka 12 ya thirikari cia kaunti gũtabanio Homa Bay rĩrĩ ciorotetwo nĩ wĩitangi. Na ngwatanĩro ya mũbira Afrika kũnyihia mũigana wa mashabiki a Harambee Stars. Karibu sana. Kiheri kia aikari arĩa marigicĩirie mũgũnda wa gũkũria mananathi wa Del Monte nĩ mahithũkĩire mũgũnda ũcio na macina ngari ĩmwe ĩgũkuĩte arangĩri aguo. Marakara ma aikari aya marerĩkana maumanĩte na ikinya rĩa obitha ũmwe wa borithi ũrĩa uma na arangĩri a mũgũnda ũcio ngari-inĩ kũrathana oraga hau mũndũrũme ũmwe ũrĩa kũratuĩka ũmwe mũhĩtũkĩri mũgũnda-inĩ ũcio. Aikari acio monanĩtie marakara mao makĩenda kĩhoto kĩonekane, kuona atĩ thikũ inya thiru Inooro TV nĩtwekire riboti ya mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 30 warangĩrĩirio nginya gũkua nĩ ngari ya kambuni ĩno ya Del Monte. Mwandĩki wa mohoro Murang'a ya mũhuro Joseph Wachira nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maya ma Inooro thaa 3. Stephen Marofu arerikana kũrathwo nĩ abitha wa borithi ũrĩa uma hamwe na arangĩri a mũgũnda wa mananathi wa Del Monte. Tũceraga nake tũkumĩte na makongo tũrĩ erĩ tũkĩte andũ thirikari borithi acio magĩteng'eria cia manana arĩa megũka atĩ mananathi rĩ tũkĩhĩtũka nake rĩ ithuĩ tweka atĩa twaigua makĩambia kũhũra rithathi ke oire moko igũrũ amera ithuĩ nĩ kũhĩtũkĩra kuma rũgongo na tũtirĩ na maneno njiguire ũcio ambire kamũri ũnonge unasema nini tondũ uma hakuhĩ nake biũ mũndũ ũcio ahũrĩtwo rithathi ya gĩthũri na ahũrĩtwo tondũ ũngĩtuĩria rithathi ya gĩthũri ndũngĩhũrwo rithathi ya gĩthũri ũkĩũra na nĩ mwena wa left kwanja mũndũ ũcio nĩonekaga nĩagũcarendete. Thutha ũcio aikari kuma matũũra marĩa marigicĩirie ta Mwangario na Kĩhiũ Mwĩrĩ mete kambu na makĩrie hinya arangĩri acio na borithi na haha mamundia ngari yao. Na ona gũtuĩka amwe a anake arĩa mathiaga na marobo nĩ maretĩkĩra nĩ matuaga mananathi mũgũnda-inĩ ũyũ marĩa marauga makoragwo me ma kũrĩa, marauga ti kĩhoto kũragana. Maima kũrĩa kũgĩra mananathi ma kũrĩa mahuka atĩa mamũhũrĩra maikia rithathi hau mwanake witũ ahũrĩrwo rithathi handũ harĩkũ na ũndũ ũcio tũtingĩtĩkĩra ona hanini twĩtaragia kũndũ kũrĩkũ. Ithe wa marobo ũrĩa ũrĩtwo nĩ mwana wake wa mbere arateti ũhoro wa borithi arĩa marĩhagwo nĩ igoti rĩa mũingĩ kũhũthĩkaga ũru. Matwĩra atĩ otio marathanire gũkũ kũrarehwo thigari ng'eni kuma na nja ũguo ona county commissioner bado kiwango gĩkĩ gĩa kũraga andũ no aragĩcangĩra tondũ angĩkorwo aratũma thigari ciumage na kũrĩa rĩ na itiramenya andũ a gũkũ rĩ. They are all responsible people. Thutha ũcio komanda wa borithi Thanga Kakuzi Hassan Bashir oka na mbũtũ nene ya borithi magĩteithĩrĩrio nĩ mũmbunge wa Maragwa Mĩrĩ Waithĩra wa Maua na MCA wa Kimorori Elizabeth Mwangi kũhoreria mũingĩ nĩguo kũhotithia borithi kuoya mwĩrĩ wa marobu ũrĩa ũkũrigĩrĩirio nĩ aikari kwa mathaa ma kinyao 5. Na gũtirĩ na watho ugĩte angĩkorwo mũndũ nĩ ehĩtie kana nĩ mananathi aiyĩte kana nĩ kĩekĩte gũtirĩ handũ watho ugĩte mũndũ arathwo na kĩrĩro kĩrĩa twĩ nakĩo na nĩ tũkwenda kũiguĩkana nĩ waziri Kipchumba Murkomen na tũiguĩkane nĩ IG Douglas Kanja na tũiguĩkane na president witũ William Samoei Ruto na mũnini waku Kindiki. Gũtingĩtuĩka andũ aitũ maroragwo o ũrĩa mekwenderwo thikũ nĩ 3 kuma mwanake ũrĩa ũngĩ Michael Mũirũrĩ oragwo na aroragirwo no thigari cia gũkũ.
gukorwo kwina social cooperative njega ya gucokagiria andu itu Adel Monte magaga kuria mwena wa Kimorori magathie mwena wa Kihiu Mwere gukorwo kwina wiguithania mwega. Postmortem na mtu amegongwa na risasi. Angalia ndugu yangu ndio upate haki yako lazima tudhibitishe ni hiyo risasi. Gukiri uguo gugikiuritana kuri kambuni ino o hamwe na ikari aria mamirigiceirie gukorwo magiikarania na thayu. Ngiribotera Inooro TV kuma Field 19 Del Monte muhuro wa kaunti ya Murang'a. Njitagwo Joseph Wachira. Abunge nĩ maitororete nganja ciao na itanya rĩa thirikari rĩa kwendia gĩcunjĩ gĩa kambuni ya ũtambia wa maguta nĩguo ĩthondeke ciringi bilioni 100 iria cikũhũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Abunge maugĩte atĩ thũgũrĩ ĩno ĩrigicĩirio nĩ maũndũ maingĩ marĩa mena hitho na yetĩkĩrio ĩkinyanĩre ũrĩa ĩtariĩ hatirĩ nganja Akenya nĩ mekũrwo nĩ mabilioni ma mbeca. Waweru wa Nyambura niwe wina ndeto ici makiria. Muthenya wa keri kirumaniririo giikaro kia hamwe gia kamiti ya hinya wa thitima na ya wigwatiri wa honge cia thirikari bunge-ini ya bururi kihuirwo ni urugari thirikari na honge iria ciratongoria thuguri ya kambuni ya utambia wa maguta cikigeria kuiguithia abunge mahurira mubango uyu muhuri wa gwitikirika. I agree that full disclosures have to be made. It's not just us agreeing or wishing. It is the requirement of the law. Without valuation reports, without how shares are going to be allocated or the allocation of shares, which disclosure are we talking about here? We can't give you a blank check. You want us to sign a check and then you go fill the name, the drawer and everything. That's what you're telling us and the amount. Thirikari yugite ati kahinda-ini gaka kambuni ino ndiri na thirĩ o wothe na nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 120.7 ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo nganja nĩ ambunge arĩa maugĩte atĩ angĩkorwo raini ĩmwe ya ũtambia wa maguta nĩ ya mũigana wa ciringi bilioni 60 na o mwaka kambuni ino ĩthondekaga baita ya ciringi bilioni 11 nĩ kuga atĩ thogora wayo ũrĩ iga igũrũ. From you, the process must continue to get clarity, yes, which is good. But your colleague the other side says the timeline is tomorrow and we want the report Thursday and we want to sell it tomorrow, we want the money. So which way government? People who gave out land where the pipeline has passed. So you need to talk to them, Waziri. Don't tell us that you intend. Say we have done. It is not that we are in any difference or we are blaming you, but we just want a process that is effective, objective, and we'll be able to achieve the intentions of what we want. Abunge maugite ati matikuhitukia thuguri ino gutatarĩirio wega uria mubango wothe wa wendia wa kambuni ino ugutabanio na aria mekumigura mamenyekane. Thirikari ĩbangĩte kwendia gĩcunjĩ kĩa 65 harĩ igana gĩa kambuni ĩno ĩgĩtanya gũthondeka ciringi bilioni 100. No ũgĩ wa kwendia gĩtugĩ gĩa Kenya no ganda thũgũrĩ-inĩ ya maguta nĩ ũndũ ũtarĩ ũratherera ambunge na gĩcunjĩ kĩnene kĩa Akenya. Kamĩtĩ icio ciagĩrĩire gũtemania riboti mbunge-inĩ ya bũrũri mũthenya wa aramithi kiumia gĩkĩ na nganja iria ciumbũkĩte ciikaro-inĩ cia mũthenya wa Jumatatũ na wa kerĩ nĩ cionanĩtie atĩ no cinyihie ihenya rĩrĩa thirikari ĩrĩ narĩo mũbango-inĩ ũyũ. It is true that we need to do a report to the National Assembly, but it's not a matter of life and death. Before these issues are addressed, we can go slow. Gatagatĩ-inĩ ka ũrugarĩ ũyũ mũhiũria wa mũcarica mbunge-inĩ ya bũrũri Silvana Sosoro ũrĩa ũtakoragwo arĩ mũmemba wa kamĩtĩ ici nĩ ekinyĩtie ũndũ ũrĩa amemba a kamĩtĩ ĩno matahũrĩte ta ndũmĩrĩri ya kũmaguoyohia nĩguo matige kũũria ciũria na gũtarĩria nganja ciao na mũbango ũyũ na maũhĩtũkie o ta ũrĩa thirikari ĩrawenda. Ngĩribotera Inooro TV. Njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Rĩrĩ tũtigarĩtie mathaa manini tu nĩguo President William Ruto ahingũre kĩgomano kĩa mwaka ũyũ gĩa thirikari cia matũũra. Kaunti ciothe 47 nĩigĩte na mweke wa mwanya wa kũharĩrĩria aikari a kaunti ya Homa Bay o hamwe na ageni arĩa mekinyĩtie gũkũ monanio ma gũtambia ũndũire
uthunduri, wonjoria o hamwe na utaramu wa ugima wa mwiri thiini wa kaunti icio. Oho anyiti itemi matiganite ni mataririe ciĩgiĩ uguni uria ukoretwo kiumana na wathani wa thirikari cia matura na makiria hari gutwarira muingi motungata hakuhe nao, na nikio mahinyĩrĩirie bata wa atongoria kwarĩrĩria mathĩna maria makoretwo makiotomia mĩhang'o ya gutheremia wathani wa kaunti. Kate Muthoni ni aranirie na anyiti itemi kuma kaunti itiganite na akaharĩria riboti ĩno. Thaitha cia kiroko muthi wa gatatu niguo kigomano giki gia thirikari cia matura gitanyitwo kwambiriria ikihungurwo ni President William Ruto, kuria muthi ucio wa mbere atongoria na anyiti itemi matiganite magakorwo makiariria ciĩgiĩ mwathanire mwega na mathina maria maugumeire. Muingi ugieterera kigomano giki kiambiririe ni uhaririirio monanio ma mwanya ma urimi, wonjoria o hamwe na uthunduri maria mahaririirio ceceni-ini makiria maigana rimwe ni thirikari cia kaunti itiganite. Warora guku twina andu aria mendie kuri andu traditional mathondekaga uki, magathondeka maguta ma canola, tukamarehe guku nigetha magie na thoko tondu wonjoria nio kila tugiwa niguo muoyo wa kaunti, na nikio department ya wonjoria, ciama cia ngwataniro, unduire na ugendi. Nitukoretwo twina maundu maingi, maundu ma leather, na tukonania leather products, tukonia mbeu njithi na ciana na atumia uria mabati gukorwo magithondeka indo ta iratu, ta belts, ta kindu gigwitwo sandals na maundu maingi nigetha mahote gukorwo mena uguni wa gwiteithia ta atumia na ciana. Ni monanio magathiriirio na njira nene kumana na uguni wa muhari gutambia unduire wa kaunti itiganite. Sisi tunafurahi kwa sababu tumepewa nafasi hii kuja kuonesha wengine na kuinua hata ukulima kwa kaunti zingine zetu za Kenya, lakini sisi tukiwa mfano kwa sababu Meru imejulikana kwa ukulima, na vile mmeona hapa tuko na kila kitu, tuko na matunda, tuko na miraa, tuko na viazi, tuko na avocado, tuko na bananas. Ukiangalia mambo ya miraa tumefanya value addition kwa sababu tunataka kuona kwamba kuna watu wameweza kufaidika. Ukiingia kwa mambo ya viazi vingine, kwa mambo ya mandizi ambayo iko hapa, tumefanya yote value addition ili tuweze kusaidia wakulima wetu waweze kukaa vizuri, waweze kufaidika, na of course kuonyesha kazi ambayo tunafanya katika gatuzi letu la Meru. Na bane ni yageni na atongoria aria mekinyitie ni mataririe uguni uria urehetwo ni miaka 13 ya wathani wa matura ona thingia wa mathina maria makoretwo magumeire thirikari cia kaunti. Tuthia thirikari itu igaikara thi igacire kaugwa atire barabara ino ni kwenda guthondekwo, ino ni kwenda guthondekwo, ni twenda gwikira matawa tugekira mbeca ni ithu turagaya. Tariu thini wa department tukorwo na wiyathi department ya Gorio twenda gwaka thoko cigana, ni thoko iriku iraura, ni thoko iriku irenda gwikirwo mai, ni thoko macio ni maundu tutuaga haha tutakuria mundu so wako kuri undu wahanika mwega thiini wa Kenya, na ningwenda kuria Kenyans ma support devolution. Gugikinya thaa ithatu cia kiroko muthenya wa rucio wa gatatu, hemeno iria iri no hoti wa gwikaro ni andu makiria ma 3,000 itanyitwo gukorwo ihurite kuria anyiti itemi matiganite aria mekinyitie guku matanyite ati kigomano giki igigithira wa gatano ni magakorwo maririirie mathina maria makoretwo magumeire thirikari ya kaunti ari hamwe na gucarithirio gwa kigina ni thirikari nene o hamwe na mahinya mamwe ma kaunti kwaga kurekererio ni thirikari ona thengia ukorwo thirikari cia kaunti ikoretwo kuo kwa ihinda ria miaka 13. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Homa Bay, njatagwo Kate Muthoni. Thengio muno Kate Muthoni kuma kaunti ya Homa Bay. Murugamiriri wa budget Margaret Nyakango ni orotete magavana ni uhuthiri moru wa mbeca cia muingi kurugamirira mithiire ya guku bururi-ini ona nja wa bururi. Mwaka-ini wa kigina wa 2023 na 2024 thirikari cia kaunti ciaitireire bilioni 17 na milioni 600 thabari tu. Thabari iria itakoretwo na umithio o wothe kuri muingi o tiga kuguna aheshimiwa bunge-ini cia kaunti hamwe na aruti wira mawabici-ini ma magavana. Mwangi wa Maina ni arathathaura akirongoreria kaunti ya Kiambu. Murugamiriri wa bajeti Margaret Nyakango oigite uhuthiri wa shiringi bilioni 17 kurugamirira uthii mwaka-ini wa kigina wa 2023 na 2024 thirikari-ini cia kaunti ti uhuthiri mwega wa kigina kia muingi. Kaunti imwe ni itororoketie hari kwananga mbeca kurugamirira thabari.
Mwaka-inĩ ũcio kaunti-inĩ ya Kiambu yahũthĩrire mirioni 479, Nyeri mirioni 378, Nyandarua mirioni 366, Murang'a mirioni 354 na kaunti ya Kirinyaga mirioni 178. Mahũthĩro-inĩ ma thabarĩ kaunti-inĩ ya Kiambu, bunge ya kaunti nĩyo yahũthĩrire kĩgĩna kĩrĩa kĩnene. Ma MCA makĩoneka gũkenio nĩ kũruta wĩra nja ya bũrũri, kuona makoretwo makĩoha thabarĩ mahinda kwa mahinda makĩria mabũrũri-inĩ ma Tanzania, Uganda, Ethiopia na Dubai. Bunge ĩno yahũthĩrire mirioni 308 thabarĩ-inĩ cia gũkũ bũrũri-inĩ na mirioni 95 thabarĩ-inĩ cia nja wa bũrũri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa bajeti, ũyũ nĩ wanangi wa mbeca cia mũingĩ na atarĩte thirikari ya Kiambu kũnyihia kĩgĩna kĩrĩa irahũthĩra ũthii-inĩ na handũ-inĩ ha thabarĩ ici gũtabanagĩria mĩhang'o na mĩcemanio yao cikaro-inĩ nene cia thirikari ya kaunti, cikaro iria ciakĩtwo na mbeca cia mũingĩ nĩ ũndũ wa mĩcemanio ĩrĩa rĩu MCAs maraheahea gũtabanĩria nja wa bũrũri. Ici nĩ imwe cia thabarĩ iria ciorotetwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa bajeti Margaret Nyakang'o. Gatagatĩ wa tarĩki 15 na tarĩki 28 mweri wa 10 mwaka wa 2023, maabitha 14 kuma mbunge-inĩ ya kaunti marĩ ikundi-inĩ igĩrĩ cia andũ 7 mahũthĩrire mirioni 13 mabũrũri-inĩ ma Uganda na Tanzania. Gũkũ mathiĩte gũthomithio ciĩgiĩ mũrutĩre wa wĩra wa mbunge. Ũũ nĩ kuga thĩinĩ wa thikũ 13 iria marĩ mabũrũri-inĩ macio mahũthĩrire o mũndũ ciringi 947. Mweri ũmwe thutha ũcio maabitha angĩ 8 hamwe nao MCAs mahũndũkire bũrũri-inĩ wa Tanzania kuma tarĩki 19 mweri wa 11 nginya Dithemba 2 gũthomithio ciĩgiĩ ũtongoria kũrĩa mahũthĩrire mirioni 7,500. Tũkĩambĩrĩria mwaka mwerũ wa 2024, maabitha 7 mbunge-inĩ ya kaunti nĩ mahũndũkĩte Tanzania kuma tarĩki 28 Januari nginya tarĩki 10 mweri-inĩ wa 2 kũrĩa mathiĩte o gũtarwo ũrĩa mangĩagĩrithia mũrutĩre wa wĩra gatagatĩ-inĩ kao. Thabarĩ ĩngĩ yohirwo nĩ ikundi igĩrĩ cia andũ 12 bũrũri-inĩ wa Ethiopia kũrĩa mahũthĩrire mirioni 8 kuma tarĩki 5 nginya tarĩki 11 mweri-inĩ wa 5 gũthomithio ciĩgiĩ gũthũrima mũrutĩre wa wĩra wa thirikari ya kaunti. Hamwe na ũguo, wabici ya mũrũgamĩrĩri wa bajeti ĩtarĩte thirikari ya Kiambu kũrĩha ene kandarathi mathirĩ marĩa marũgamĩire bilioni 6, kũnyihia mĩcara na gwĩkĩrĩra mũno mĩbango ya ũthii wa na mbere, gũtigĩrĩra nĩ yagaĩrwo gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa bajeti yothe ya kaunti ya Kiambu. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. President William Ruto nĩ atarĩri itanya rĩa thirikari yake rĩa gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ, akiuga ĩno noyo njĩra ya gwetha kĩhonia gĩa gũtũũra kũrĩ thĩna wa wagi wa mawĩra. Waki wa nyũmba cia raithi, mũbango wa mawĩra ma nja ya bũrũri ũrĩa ũbatithĩtio Kazi Majuu na ceceni cia ũkinyanĩria wa kĩrĩu matũũra-inĩ no imwe cia tabarĩra iria president arauga thirikari yake ĩhũthĩrĩte gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Wangũi wa Mwangi ũkanati haha ndĩ ũtũhe ndeto ici makĩria. University-inĩ ya Masinde Muliro kaunti-inĩ ya Kakamega nĩkuo mambura ma bũrũri magũkũngũĩra mũthenya wa andũ ethĩ thĩinĩ wa thĩ matabanĩirio makĩhumbwo riri nĩ President William Ruto na atongoria angĩ anene thirikari-inĩ. Igongona-inĩ rĩrĩ President akĩoya mweke kũhinyĩrĩria wĩrutĩri wa thirikari yake gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ andũ ethĩ nĩguo kweheria gĩtango kĩa wagi wa mawĩra. The single most decisive force that will shape Kenya's destiny is not oil, is not gold, or any other natural resource. It is the young people. Nĩ ahũrĩire ndebe tabarĩra iria thirikari yake yambĩrĩire cia kũguna andũ ethĩ na mawĩra ta waki wa nyũmba cia raithi o hamwe na mũbango wa mawĩra na nja ya bũrũri kana Kazi Majuu. Na katika mpango wako wa kitaifa umeweza kuweka fursa nyingi ambazo zinawalenga vijana wetu, tukielewa kwamba masuala mengi ya vijana sio mapya, yamekuweko hapo awali. Over the past 2.5 years, 430,000 Kenyans have secured employment overseas through the Kazi Majuu program. We are negotiating bilateral labor agreements with various governments to safeguard our workers and align their skills with high demand markets.
President no ahinyĩrĩirie itanya rĩa thirikari gwĩkĩrĩra kũhe andũ ethĩ ũmenyo wa mawĩra ma moko nĩguo mahote gũteithĩrĩria gũthondeka mawĩra. Technical and vocational education and training is a central pillar of our economic transformation. TVET graduates are 3 times more likely than their peers without technical training to start a micro or small enterprise within 2 years of graduation. This is why we are aligning TVET curriculum with industry needs and modernizing equipment and expanding public-private partnership for apprenticeship and job placement. Igongona-inĩ rĩrĩ President nĩarutĩte ceki cia mũigana wa mirioni 163 iria ũteithio kũrĩ andũ ethĩ 816 arĩa magĩte mĩeke ya gũthiĩ mawĩra na nja, na hamwe na ũguo arugũria mũtambo wa kuna form wa gũteithia ayuthi kũmenya mĩeke ya mawĩra marĩa marĩ thirikari-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Bũrũri wa Kenya nĩ ũgũthĩtwo igũtha mbĩtĩka-inĩ cia CHAN thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka icio kũnyihanyihia mũigana wa mashabik arĩa magetĩkĩrio kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu kuma andũ 48,000 o nginyagia andũ 27,000. CAF ĩtuĩte itua rĩu thutha wa mashabiki mamwe mbĩtĩka-inĩ hĩtũku gatagatĩ ga Kenya na Morocco kuna watho na kũingĩra kĩa hinya kĩharo-inĩ gĩkĩ, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie Kenya kũhũrwo faini ĩyo. Honge cia thirikari igĩtongorio nĩ Minister wa ũgitĩri na cio nĩ irutĩire mashabiki mũkana mũhiũ. Njenga wa Wambui nĩwe na riboti ĩno. Hatirĩ nganja bũrũri wa Kenya ũgĩthaka na Zambia ũgathaka na mashabiki manini gũkĩringithanio na ũrĩa ũmenyerete thutha wa ũrũgamĩrĩri wa mbĩtĩka cia CHAN nĩguo CAF kũnyihanyihia mũigana wa mashabiki kĩharo-inĩ kĩu kuma andũ 48,000 o nginyagia 27,000 arĩa no gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa ũhoti wa kĩharo kĩu. CAF have taken decisions to fine FKF for the last 3 matches, which is unacceptable. We appreciate the support our spectators have given Harambee Stars. We appreciate the many supporters who have attended our matches from the beginning, both at Nyayo and Kasarani. Kenya's usual suspect Ryan Ogam nĩ ũndũ ũgucĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri kũhĩtũkĩra Minister Kipchumba Murkomen na kĩama kĩa mũbira wa magũrũ bũrũri-inĩ FKF ũrĩa mashabiki marĩa matarĩ na tigiti wa kũingĩra magetĩkĩra kwĩrorera mũbira ũcio kũngĩ, amu ũndũ ũrĩa ũrahanĩkire kĩharo-inĩ kĩu kiumia no ũcũngĩrĩrie Kenya ĩgũthwo ona igũtha inene makĩria. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place, and even the penalties they have given us to play 60% of the capacity. Let's just abide by it, and let's buy the tickets the way it is required. Oho nĩ ũrĩtie thirikari ya kaunti ya Nairobi methenjere ingĩ ciũrĩa mangĩmemerekeria mashabiki mũbira wa kiumia gatagatĩ ga Kenya na Zambia, kuona ti ũru mashabiki kwĩyumĩria gũkĩra gĩkĩro nĩ wendo marĩ naguo kũrĩ timu yao. Remember, this is just but a curtain raiser. The real deal is 2027 when we host the Africa Cup of Nations. So we don't want to see defiance or to find ways of Kenya being banned from hosting the Africa Cup of Nations 2027 because of incapacity. Iherithia rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa Kenya kũhũrwo faini ya ciringi mirioni 2.9 nĩ CAF nĩ ũndũ wa mashabiki mao kwagarara mĩgĩko hĩndĩ ya mbĩtĩka ya mbere gatagatĩ ga Kenya na DR Congo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Njenga wa Wambui. 7 points. Thengio mũno Njenga wa Wambui, riboti yaku nĩ kwamba gũtũhe ihũmũka rĩa mbere mohoro-inĩ maya ma Inooro thaa 3. Mwĩroreri ndũgathiĩ kũraihu amutita gũkũ kumaguo. Tũgĩcokereria komishoni ya EACC kũhũnga spika wa bunge ya Laikipia igũrũ rĩa maratathi make ma gĩthomo. Wherever the vibe is, View Tickets gets you in. Book your spot in seconds. Concert, theme night, theatre plays, comedy night, kids festivals, and so much more. It's all just a tap
away. Don't miss a moment. Grab your tickets fast and easy. Visit www.viewtickets.com or dial *487*6#. Select your event, pay and get your ticket on your phone. View Tickets, where good times begin. Makofi ya the world champion baby. Na hii ni makofi ya Morphix, which absorbs the liquid 3 times faster na haiwezi leak even in 50 different movements. Renewed Morphix, ultimate quality. Ruiru Mabati Factory, kambuni nguthi iria ihotanĩire harĩ uthondeki wa mabati gũkũ bũrũri-inĩ. Rĩu nĩ mokĩte na wathi mwerũ marĩ na mabati ma kĩrĩu mathondeketwo na ikĩro cia igũrũ. Ĩndĩ nĩ matigagĩrĩra mũciĩ waku nĩ wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati nĩ makũheaga specialized service ũgathondekerwo mabati kũringana na mũigana, design kana rangi ũrĩa ũgũkenagia, ũkagĩa na nyũmba kĩrorerwa na thogora mũbacĩrĩre. Waigĩrĩra order yaku tũgagũkuĩra mũrigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citũ Ruiru Town, ningĩ no ũhũre thimũ 0111 050 700. Hihi wĩna ngari na nĩ ũrabatara mbeca cia gũtheremia biacara, kũrĩha bithi ya cukuru kana kũhingia mabataro ma hi na hi? Kana hihi nĩ wĩriragĩria gũkorwo na ngari yaku mwene kana ya biacara? Progressive Credit twĩhaha kũhingia kĩroto gĩaku. Tũrakũhe logbook loans na marĩhi mabacĩrĩre, gũtirĩ CRB check na tũtiroraga mĩaka ya ngari kana model. Kinyanĩria kĩroto gĩaku. Tuharĩrie ũmũthĩ, thimũ nĩ 0700 600 900 kana ũtũme kiugo logbook kũrĩ 23083. Progressive Credit, taking every step with you. Nĩ hĩtũkie na ĩgathũrimwo nĩ Central Bank of Kenya. Kupika ni sherehe daily, lazima niweke kwa mchuzi mix kwa githeri, ongeza kalada na karoiko kwa spinach, 10/10 hela flavor kwa kasupu, nikiongeza roiko wataseva hiyo kuku, flavor kwa omena zile zote unazopenda, flavor wanga ajab kwa una boil maharagwe, roiko mchuzi mix unafry pia kwa chipu, pika kama roiko mchuzi mix. Hũthĩra Royco mchuzi mix harĩ irio o ciothe, ũkenere mũcamo mwega. Royco mchuzi mix, pika kama wewe. Uniũbangĩte kũgũra mũndũ yaku mwaka ũyũ? Gaka nĩko kahinda karĩa kega. Ng'ũndũ yaku nĩ igwetereire na gũkũ nĩkuo ĩrĩ. Ocean View Ridge Vipingo, kũrĩa ũngĩaka mũciĩ waku wa gĩcũa-inĩ. Achievers Paradise Kemuka Gong, no wake mũciĩ waku gũkũ o kĩrutaga wĩra Nairobi. Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Thogora nĩ kwambĩrĩria ciringi 399. Tuhũrĩre namba ĩno nayo 0790 300 300. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Mesiria ma mundu ni nyungu erugaga na kiria yaruga kiahia gugacoka gukiruta hau ni wira ukoragwo wi munene muno. Gerero digo koda ona ndugekire iratu thio wekire fa nduthio wekire na kugwe Gerero. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. KCB, for people for better.
wega nĩ twacokereria. Mũbango wa thirikari wa kũrĩhia ahũthĩri a barabara nĩ ũrutĩtwo mahĩtia ũkĩrĩkana nĩ ũkuongerera thogora wa kuonjorithĩria gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũgũtũma aigithia morĩre mabũrũri-inĩ marĩa tũrigainie. Ĩmwe ya barabara iria cirĩ mũbango-inĩ ũyũ nĩ barabara ya kuma Rironi gũthiĩ Mau Summit ĩrĩa ĩgwakwo na mũigana wa ciringi bilioni 175 iria cikombetwo na igoti rĩa maguta rĩa ciringi 7 o harĩ rita. Waweru wa Nyambura ena ndeto ici makĩria. Ihinda-inĩ rĩa mĩaka ĩrĩ yũkĩte, thirikari ihenya-inĩ rĩa kwararamia barabara ya kilomita 170 kuma Rironi nginyagia Mau Summit ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ gĩtugĩ kĩa wonjoria gatagatĩ ga Kenya na Uganda, tondũ indo nyingĩ iria ciumaga gĩcukĩro-inĩ kĩa meri kĩa Mombasa cierekeirio Kampala cihũthagĩra barabara ĩno. No thuguri ya ũhũthĩri wa barabara ĩno yarĩ kororete kwambatĩra, tondũ thengia ya Kenya kũrĩha nĩguo mamĩhũthĩre no marĩtinagio igoti rĩa ciringi 7 rĩa waki wa barabara harĩ o lita ya maguta. Hatarĩ nganja na maruta maya merĩ, thogora wa mũtũrĩre na wonjoria harĩ ahũthĩri a barabara ĩno nĩ ũkwambatĩra. Barabara ya Nairobi Nakuru Mau Summit Highway yagĩrĩirwo expandwo na andũ a Kenya matiagĩrĩire nĩ kũrĩhio mbeca cia gũtũmĩra bara ĩyo na njĩra nguhĩ ĩtagwo tolling. Rũhonge rwa mũthithũ wa Akenya rwa NSSF rũrerĩkana nĩruo rũrutĩte mbeca iria nyingĩ waki-inĩ wa barabara ĩno na kĩĩranĩro gĩa atĩ mbeca cirĩcokagio na igoti rĩa maguta. Ũgwati nĩ atĩ gũtirĩ na kĩĩranĩro gĩa gũtũra gĩa atĩ thirikari ĩngĩ ĩngĩgoka ndĩgateanĩria mendekithia ma maruta maya na mũthithũ wa Akenya no ũrĩre thĩ. Bũrũri wa Kenya wĩna mbeca njiganu cia gwaka bara ici, na mbeca ici angĩkorwo ti njiganu iria menacio, kwĩna kũndũ kũingĩ mũno cingiuma. For example, thirikari ya Kenya ĩgĩcunjĩ gĩa 35% harĩ kambuni-inĩ ya Safaricom. Kambuni iyo rĩu ĩravario kĩndũ trilioni 1 na ĩngĩkwo valuation ĩrĩa yagĩrĩire nĩ gũkinya kĩndũ 1.8 trillion. O gacunjĩ ga 10 harĩ igana thirikari ĩngĩendia nĩ gwakĩra andũ arĩa othe mahũthagĩra bara ya Naikuru, all the western part of Kenya. Thirikari ĩrecukĩrwo gũtabania waki wa barabara ĩno ĩkĩhũthĩra mũthithũ wa Akenya thutha wa aigithia gũkorwo na nganja cia umithio ũrĩa mangĩona mangĩnyitanĩra nayo tabarĩra-inĩ ici. Gũkinyanĩria mĩbango ĩno, thirikari ĩrekwĩrwo kũhithania rekondi ciayo citikagwe moko-inĩ ma ambunge na Akenya, ũndũ ũrĩa ũtakanĩtwo nĩ rũhonge rwa kĩgĩna rũrĩa rũnyitĩrĩire atĩ thirikari ĩrageria ũrĩa ĩngĩhota gatagatĩ-inĩ ka mahinda maritũ kũgomania gĩbarũa gĩa gũkinyĩria Akenya motungata na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Twĩna kahinda kanini mbere ya tũkinyĩte mwaka wa gĩthurano, na arĩa me thirikari-inĩ marora kana thaa marorwo mũthenya, rĩmwe nĩ maratengera magatua matua mangĩũka marehe thĩna mũno bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa gũkenia, tondũ nĩ marakĩenda gũkenia bũrũri tũthiĩte gĩthurano-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Maafitha a komishoni ya kũhũrana na ungumania bũrũri-inĩ matinda makĩhũga mahũri spika wa bunge ya kaunti ya Laikipia Lantano na Bala igũrũ rĩgiĩ maratathi ma gĩthomo ma maigĩrĩra. Nĩ mĩhang'o yambĩrĩirie rũcinĩ kũrĩa maafitha aya marokire gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthaiga, na thutha ũcio marũmanĩrĩra nake nginya wabici-inĩ cia bunge kũrĩa arekwĩrwo gũkorwo na maratathi ma maigĩrĩra ma gĩthomo. Gĩthui wa Wairimũ kuma Laikipia arĩ na ndeto ici makĩria. Maofitha aya a rũhonge rwa EACC marokire bunge-inĩ ya kaunti ya Laikipia ihinda inini tu mathiĩ gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Mũthaiga, na mĩaraho-inĩ macoka wabici-inĩ yake bunge-inĩ. Thitango cia maratathi ma maigĩrĩra cianagũmĩra spika ũyũ kuma rĩrĩa ehĩtithirio gũtongoria bunge ĩno, kũrĩ na ma-MCA manandĩkĩra rũhonge rũrũ marũa ma kwenda athuthurio. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa komishoni ya EACC gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ga bũrũri Japheth Baithalu, maofitha aya magwethaga ũira mũiganu wa kũrũgamia cira wa spika ũyũ kũhũthĩra maratathi ma maigĩrĩra gwetha wĩra wabici-inĩ cia mũingĩ. We've obtained some crucial documents which we could not have otherwise gotten in our regular investigative mechanisms. Yeah, and the documents are going to inform
our next course of action, because these are documents that we will not have for us to wrap up the matter. There is an investigation ongoing about speaker certificates questioned. So we are trying to verify the authenticity of the genuineness of those certificates. That's why we went searching for documents that can assist us wrap up the case on one transmission, the relevant institutions. There are so many other processes ahead. Going all the way to DPP, that one is independent of our own activities. Ruhonge ruru rwa EACC ni rukoretwo rumurikite kaunti-ini ya Laikipia na njira nene ica-ini ikuhi. Mwambiririo wa mweri uyu rwarutire ndumiriri igie uthuthuria wa ngukumio kambuni-ini ya utambia wa mai na nyuki ya Nawasco, no muthi maobitha a ruhonge ruru no magucerete cikaro-ini nene cia kaunti ino tauni-ini ya Rumuruti. Handu-ini ha Inooro TV de kaunti-ini ya Laikipia, njitagwo Githui wa Wairimu. Minister wa ugitiri Kipchumba Murkomen augite andu mari na mahinya nio makoretwo magiakiriria utegi wa thamaki iria-ini ria Naikuru mugaru wa watho. Akiaria ari kaunti-ini ya Naikuru hindi ya icera ria Jukwaa la Usalama, Murkomen ni augire thamaki kuma iria-ini ria Naikuru ikoretwo igitwarwo Githumo na gucokio thiini wa thoko ta thamaki njega. Akiuga thamaki kuma iria-ini ria Naikuru ti njagiriru hari uhuthiri kuri muingi. Oho Murkomen ni aikitie mika na miruru kuria atongoria aria marathonjera muingi riri urugari wa kiuteti hothiete na mbere kwihirira, which is being also supported by big men with refrigerated cold rooms here, together with lorries that come to carry that fish. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied by KWS. Because a lot of the issues that we have been going through, you have really pronounced them very well, showing that you are quite aware of what the issues we are facing here or the challenges we are facing here in terms of security, in terms of issues to do with land, in terms of issues to do with drugs and alcohol, gangs and the fishing at Lake Nakuru. Na umuthi thoko-ini citu turangetia mathogora maindo itiganite thoko-ini ya Nanyuki tauni kuria Laikipia. Umuthi tukimurika mathogora ndunyu-ini tugucera thiini wa thoko nene ya Nanyuki tauni kaunti-ini ya Laikipia. Gitunguru kia grade 1 kilo imwe kirendio ciringi 60, kia grade 2 kilo imwe gikendio ciringi 40, ndego kilo imwe cirendio ciringi 180, minji kilo imwe cikendio ciringi 200, kabici imwe rendio gatagati ga ciringi 10 nginyagia ciringi 30, waru iria nene cikendio ciringi 800 na rĩo inini rikendio ciringi 600, ndoma ithatu cirendio ciringi 100, karati kilo cikendio ciringi 40, ikorobia rimwe rikendio ciringi 30, macungwa matatu makendio ciringi 10, macungwa ikũnia rĩa kilo 80 marendio ciringi 1500, marigo ngoro nene marendio ciringi 800, nayo ngoro nini ikendio ciringi 400. Na macio nĩmo tũkwatĩte gũkũmathĩra kĩondo-inĩ kĩa mathogora ndũnyũ-inĩ, ngĩkwendithĩria wonjoria mwega. Niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Mieri 6 ya mbere ya mwaka uyu, bengi ya Equity ni yandikithitie faida ona thengia wa makumbi marera riuru ria wonjoria. Faida no ikiumana na marihi ma njoherera na kunyihia bajeti ya mahuthiro. Bengi ya Equity yandikithitie faida ya gicunjĩ kĩa 17 harĩ igana, iria nĩ bilioni 34 na milioni 600 thutha wa kurengwo magoti, ukiringithania na faida ya mwaka muthiru ya ciringi bilioni 29 na milioni 600. Oho ni yandikithitie faida ya bilioni 22 na milioni 900 kwa ihinda ria mieri ina, na ino niyo faida ria nene bengi Equity yanandikithia. Kungi kuria bengi ino ina honge ona kuno manireire faida ta kuria bururi-ini wa Uganda faida ikiongerereka na gicunjĩ kĩa 40 harĩ igana, bururi-ini wa Tanzania ikiongerereka na gicunjĩ kĩa 75 harĩ igana, na bururi-ini wa DRC ikiongerereka na gicunjĩ kĩa 22 harĩ igana.
mathako na timu ya Kiamaina nä ä rä kä tie kwä tigiti wa kå ingä ra gä kä ro-inä gä a quarter final kä a mbä tä ka cia må bira wa magå rå cia kauntä ya Kirinyaga iria irå irwo nä gavana Anne Waiguru. Kiamaina ĩgwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro gĩkĩ thutha wa gũikia nja timu ya Jubilee bao 3-0 harĩ ngucanio ya gĩkĩro gĩa timu 16 njega. Kũringana na athaki a timu ĩno, ngucanio cia mbĩtĩka ici ikoretwo irĩ nditũ, ĩndĩ iria cigĩte na mweke wa gũthiĩ na mbere ciĩna mwĩhoko wa kũinũkia gĩkombe kĩa mbĩtĩka ici, kũrĩa mũhotani akainũkia kĩheo gĩa ciringi milioni 1.5. Ngucanio cia quarter final igathakwo kiumia gĩũkĩte, na ihinda-inĩ rĩu athaki nĩ matetetie wagi wa iharo ikinyanĩirie ikĩro mwena ũcio wa Kirinyaga. Tũgũthiĩ na mbere gwĩka tici na nĩ twacokeria mwecimiwa ngatho nĩ gũtũbe kariga gatoo nĩ tũrang'ang'ana tũtĩkũrĩa mĩang'o ya na kũu nja, nĩ twamũcokeria ngatho. Na hau tũthiĩte twatigira timu 8, koguo nĩ tũrerĩgĩrĩria gũkorwo tũgĩkinya final na nĩ tũgakua mbeca ici. Na ũrĩa tũngĩũria nĩ atĩ iharo citũ nĩ ithondekwo nĩgetha tũhote gũthakĩra handũ hega, nĩgetha talent ĩkũre. Tournament ĩno ya gavana tũrauga form ni futa badala ya kamunyweso kana ni campaign against drug and substance abuse, so tũkoretwo tũkĩthio wega na ngũci nĩ mũrona kĩbaro kĩbana ayuthi nĩ maingĩ mũno gũkũ, otherwise mange kũndũ kũngĩ mareka maũndũ matemega, no rĩu tournament ĩno ya gavana nĩ ĩbotete kũmagwata mũno na nĩ marakena nĩ ũndũ ũyũ. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraihu amũngĩcokereria gũkorwo mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, tũkorwo na mũthuri ũgwĩtwo Mũngai wa Gĩcini tũkĩaria cia wathani wa matũra, kĩgomano kĩrĩa gĩakorwo gĩkĩambĩrĩria mũthenya wa rũciũ tita gũkũ kumaguo. This week, save big on new offers drop every week. Shop now on www.citizenduca.com or on the View Sasa app. Citizen Duca, the home of discount. New Downy refill pouches, lasting longer than expensive perfumes. Cut, store, and no need to add water. Serve with a Downy refill. Ni madirete nyumba ici ciothe nĩ citũ na ciakĩtwo broti-inĩ itũ. O rĩrĩa twacagũrire Sayoric International Limited twacagũrire hakiri-the na ũmenye investors makĩmĩte gũkũ ya Malaysia, China na UAE. Na reke ngwĩre wĩra ũyũ wothe hatirĩ rũni rwa mũndũ, twaneanire title deed nayo Sayoric marakuua mũrigo wothe. Ũguo nĩguo meka magwakagĩra 100%. Na makĩrĩkia ũguo rĩ omakoya rent ya 70% na ithuĩ 30%. Jomo, ĩno tita project maica kwagĩra. Sayoric International Limited makoragwo Korea Blue Shield Towers 5th floor Upper Hill. Namba ciao cia thimũ nĩ 0794005000. Have you figured out a vacation plan for the kids for the August school holiday? Treat them to an unforgettable 2-night bush safari with View Travel, where adventure meets family bonding. Head to the legendary Masai Mara from just 19,450 Kenya shillings in a van or 23,000 Kenya shillings in a Land Cruiser. Or go wild in Samburu, 2 nights from just 37,100 Kenya shillings in a Land Cruiser. Our Samburu departures are fixed for 8th to 10th and 29th to 31st August. All packages include accommodation, meals, game drives, and endless memories. Changamka, slots are filling fast. Book now and pay in installments with our Lipa Pole Pole plan. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. As an MC, I need to walk the talk. It's a walk I've walked many times. It's okay, everyone. Hakuna shida. Before, these tough stains would stay on my clothes, and all the scrubbing, it would fade my colors. But thanks to new Ariel Liquid, it's all good. It lifts the toughest stains, keeping your clothes bright. Wash after wash after wash.
Asante, new Ariel liquid. New Ariel liquid for washing machines. Berlin stain removal in one wash. Muri wega, igitagwo Ngugimu Tereba na nguwa na matatu cia Juja Farm. Na riu muthenya umwe ndwira ni ndaicemanirie na andu a Fahari maumite gutwara andu saiti kimoria kae mukina migunda na guku makinjira ato ni ndakire na thiri makindirira namba yao andathie ngimahure makinjira njere wabici-ini ciao na riria ndathire kuu ngigwa ndakena muno ngiona kionekithia kwa na kiroto giakwa gia kwigwatira ga froti ngita gakwa ni gakinyanira to ni maheire payment plan njega ya kuriha o kahora o nawe no igwate broti goko Juja na thogora wa 499,000 broti ici tukuigire ni kingi cia concrete twagotomera barabara wega na cine gataitu kamwe tuhurire thimo namba 0704 000 111 kana tucereka Markis Naivas Building third floor office number 27 Fahari Homes tu sawa. Mwetha na ndiramuona kodo ubati umenye ati guku JPAL tawe ndagitari no athie thibitari cia thirikari watonginya ukiarigitwo thibitari-ini yaku no mwaka ithuĩ nĩ tũmaheaga ũteithio omena ũhoti ndagĩtarĩ mwari wakwa we nowe ndawa ĩrĩa ndĩrabatara. Ocean View Ridge Vipingo, Achievers Paradise Kemuka Gong, Ushindi Gardens Naikuru, The Great Oasis Gardens Nanyuki. Tuhurire namba ino nayo 0790 300 300. Good, na wega nĩ tũngira thĩinĩ wa Ndereti studio twĩna mũngai wa Gĩcini nĩ mũthathaũri wa maũndũ motongoria na ũteti kuma kũrĩa Limuru Kiambu. Mũngai wa Gĩcini wĩ mwega? Nĩguo ndegeithia eroreri a Inooro TV hwainĩ wa ũmũthĩ na nĩ ngatho nĩ kũhe kanya gaka nĩgetha tũgĩthathaũre ũhoro wa devolution cia matũra. Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩkambĩrĩria mũthenya wa rũciũ kũrĩa kaunti ya Homa Bay na devolution ndĩagĩũkire mwaka wa 2013 nĩyo yokire na Uhuru na Ruto koguo ino nĩ ya gatatũ wa mĩrora rĩ kũringana na meciria maku rĩ itũtwarĩte atĩa thirikari cia matũra itwarithĩtie maũndũ atĩa itwarĩte bũrũri atĩa? Kamau no rĩngĩ kiuga ndeto ithimĩte kanua gaku oro rĩu atuonia Kiambu ũrĩa control budget aroiga mbeca ihũthĩrĩtwo ũru rĩrĩa twekĩrire watho wa devolution rĩ wa matũra rĩ ũrĩa mathenya watigĩtie nikio kwenda gatiba gaka gacokerwo nigetha mĩanya ĩrĩa yarĩ kuo ĩthiĩ thikĩtwo tondũ gĩtĩ kĩa gavana nikihũthagĩrwo ũru mũno. No ngĩrora ta Kiambu ũhũthĩri we mwena-inĩ wa thabarĩ cia bunge cia ũtongoria no ũmũthĩ moiga atĩ ũhoro wa thabarĩ ma MCA matũrĩte mathiĩte benchmarking makoima haha magathiĩ South Africa kũrora ũrĩa ngũrũwe ireragwo na igathĩnjwo matigĩte farmer choice Kiambu macio nĩ mahĩtia manene mũno na nĩ mekoragwo mekĩrĩte gavana ũrĩa wĩkuo makamwĩkĩra heho makamwenderia guoya warega gwĩka ũyũ tũtirĩhĩtũkagia maũndũ maku na nĩ mamenyaga atĩ gavana no ahũthĩre mbeca ũru ta rĩu gũcoka Kiambu gwitũ kũheanagwo ngũrũwe na tũcui na ndioiga no ũru kũheana no rĩu rĩ nĩ gũkwenda gavana ageciria agathiĩ akera andũ niĩ nĩ iria rĩanyu ndĩrĩgũraga na inyuĩ mwĩgũrĩre kĩ mwĩgũrĩre ng'ombe ona rĩu nĩ ahingũre factory ya ngũrũwe Kiambu no ere andũ megũragĩre ngũrũwe tondũ ngũrũwe ici igũragwo na tũcui rĩ ti accountable ona hateni tondũ rĩu gũtimenyekaga mathabu macio ũrĩa akoragwo ekĩte na watho wa kuhuthira mbeca cia county ndwĩrĩtwo ihũthĩrwo no tareke tũrore bũrũri we wothe devolution nĩ ĩteithĩtie
Kenya nä cenjetie å kä ringithania na hä ndä ä rä a gå tarä devolution nä å rä a ä kä te nä njega reke njuge nä kå bucuca no ä rabucuca they got some teething problems harä a yagä rirwo gå kinya reke tuge tå ngä kagä a devolution ya kana na gatano rä nä gakorwo ä cenjetie tarä devolution ä tå rä tio nä mbeca cia na nja ici ciätagwo Kenya Urban Support Programs ukaigua nä maka ndånyå tarä u gwitå kå rä a Ngeca nä kå rakwo ndånyå no raia å yå nä ngabana å raka no ti ngabana å raka nä mbeca cia gå teithia cia na nja no ona tiga nä mateithagio nä thirikari cia na nja mbeca cia gå kå nä kå rä o nyingä irĩagwo ikahå thä rwo na njä ra njå ru na magakorwo na maheni maingĩ ona kĩrĩa ndĩreyũragia rĩ ndĩronaga andũ arĩa athomu rĩ ta me maheni mũno tondũ ũngĩrora mbeca iria maheagwo HELB rĩ matirĩhaga na atĩ nĩ watho nona nĩguo he ũndũ mũngai wa gĩcini woiga ũhoro wa magavana kwenderio guoya nĩ MCAs hihi harĩ wonje ũngĩ wonete na thirikari ici cia matũra thirikari cia matura nä irä challenge mathina ndå nä watongoria nä mathina marä kå hihi å ngä macemanagia namo mathina marĩa manene mũno nĩ ungumania tondũ rĩu andũ arĩa mandĩkirwo counties nĩ mekũhota gũkorwo na kambuni ciao na makorwo na kambuni ciao rĩ ikamahe wĩra kana ũgathiĩ ũkahenio ũkerwo nĩ waheo wĩra ũrĩa wĩtagwo quotation is below 5 million waheo wĩra ũcio rĩ magathi makarĩhia na mũndũ ũngĩ ũgatũrio baraba na mbeca nĩ ciarĩirwo ongorwo nĩ tenda ta ya milioni 15 makamĩtua tenda 3 magatũra ya milioni 4 na 900 milioni 4 na 900 yũndũ matangĩnyitwo nĩ tenda na marekĩra mũndũ ũrĩa marenda ũgakora accountant ena kambuni 3 mũndũ ũrĩa ũngĩ ena 2 nĩkĩo wonaga ma MCA matũraga mbara na ngabana na andũ arĩa marutagĩra wĩra ngabana ũkaigua nĩ gũkoragwo na ũici wa ndawa mũno nĩkĩo rĩu ngĩgwetera ira tondũ nĩwe father of devolution nĩkĩo igaga mbeca cia Kiambu mbeca cia Mombatha mbeca cia Marsabit cia barabara-rĩ itiagĩrĩirwo gũkorwo na national government nĩ itwarwo kũu cikare kũu Madifov Health gukorwo Kiambu gutire handu maranyitana na thirikari ni uhoro wa ndawa nikio ndiriga devolution ya gatandatu ya kanana hau otwo na ithu tugagikorwo twehereire guke andu angi ni gakorwo ingithie icenjetie igistreamlineagwo ni kagia na accountability no gutwekaga devolution ni ta ya yongereire murigo kuri bururi kuri ni etiguongerera aca ni mau taru ungithi gwitu gicagiri kwina flood lights kwina thitima ukona hena tundu taru gwitu ni kurekerirwo kaburo ku duka-ini ukona kwina revenue actually Kiambu ni roya makiria bilioni 3 koguo ti njoru gutiri murigo ongereire andu aria magirirwo gutunywo hinya ni thirikari ino nene yoe mbeca iria honge nyingĩ icokie counties nigetha nayo ihũthĩrwo nĩ mũrigo na ũthii wa na mbere wa matũra nĩ ũgakorwo nenehete mũno warora tucoke mwena wa mũingĩ mũngai wa gĩcini mũingĩ nĩ ũrona andũ arĩa waragia nao rĩrĩa gũthi matũra-inĩ nĩonaga andũ ta mataũkĩirwo kana ta marĩ na mbugũĩro ya wathani wa matũra andũ rĩu nĩ mataũkĩirwo nginya MCA no na wĩra wake no governor no wĩra wake nĩ ũrĩkũ andũ nĩ manyitire wathani ona matirĩ manyitwo ona handururu aya na ndenda gucoka mundu ambaga kwaria uhoro wa kwao tariu ngũrũwe ciũraheanwo na tũcui-rĩ governor mbere mũno tu andũ acio angĩ mati ũndũ ũngĩ na nĩkĩo ũraigua nĩ tũkwenda civic education andũ makerwo twagĩrĩirwo gũthura ng'ania andũ acio ũigua mategũikia kura-rĩ matiũĩ tũ ng'ombe ciao no marakama aragĩthi gũikia kura yake andũ arĩa a kũrĩa matũra-inĩ moĩ ũrĩa gavana aramekĩra hau akamateithia kĩũmbe mũndũ akainũkia ngũrũwe akainũkia njui akainũkia njogoo hau nĩho mateithĩkagĩra matirĩ mamenya piũ
gavana na MCA haria magirire kunyitanira nikio raigua ma MCA ke make MCA kiroiga atiriri no turenda ward fund o MCA akoiga ni nengeragwo milioni 10 nake gavana akamenya ni athirahi tu nake ni mutunye hinya ni thirikari ene nene. Aya ngwataniro yayo hana atia ya thirikari cia matura na thirikari nene watho-ini riu senate ne teithĩtie muno taru ni marahirwo milioni 450 ni kuraigua gavana makirite biu tu mbeca ni ciroimi tene ni kuranegenagwo bilioni 450 koguo hau no njokerie expert itu itagwo Badigatho ni gukorwo ni arahotire kuriha counties na ni urona na andu a barabara ni macokete barabara koguo tukite thirikari ni maundu ni marekika niguo wa mwete expert wanyu niki akirwa ODM we wa ODM wa ODM na niko ngura kigo thirikari na thirikari na thibitari ni ihuanaine koguo ri angikohe thibitari marateithia ri yo ni expert imwe ona ndiraigua thitima ta mieri 3 itire gakura tu na expert ngiitagwo Pio Adai koguo ni turathi tumenyereire bururi tuthondeke tutikoima tumite Kenya thirikari no Nyandarũku ni kugunera aguna kana ni guthenia rathenia ni maundu ni maragira o kahora tari maundu maria Raila mandikanire na thirikari ni urona ni marathi na mbere andu ni maratwikire ni mekurihwo aria monjete na aria makuitho no utuika kurihwo tikuo wega no thirikari ni yagirirwo gukionania ina bata no horo ucio ogwo thirikari ni iretikira mahitia na matirajia riu marajia kurihwo kwanjia 2017 riria kaire tukaregetagwo baby pedo kariria koragirwo mekwanjia hau riu ucio ni undu mwe turona wukite wega muno ruhonge rwa ithurano ni rugima riu commissioners ni marehitithirio ni matangathire githurano ni kia November 27 riu ohoro abduction na kuraga andu niguo next tucoke tuke kindu gitagwo Nandiko iria yari na Kalonzo na Kimani wa Icung'wa tuhingitio undu kwondo tuthondeke bururi wathondekwo bururi utimuru niguo no andu aria mararegana no horo ucio nginya wa gukorwo na thirikari no Nyandarũku marauga Mheshimiwa Raila Odinga ni abitireire a Kenya ni gukunyanira andu ni atiganirie andu hindi andu mamubataraga makiria we riria mabatara no mwe waria mararia uhoro wa Raila Odinga Mheshimiwa gukunyanira a Kenya ni mutongoria wa DCP Raila betrayed Kenyans no ndwa kwetekera kuingira thirikari-ini o mamobitirete maita maigana makoiga ndagirwo gwathana gutire wira twaheire Raila na nie ndimurugamire tu ni tukiaragia nake Raila ndatonyire thirikari-ini nigetha thane na ningwenda aeroreri majire atiriri mwena wa Jensiri na mwena wa Rutori ni muri Raila angiatuikeire president ndenda gutuika president ni amkoro ni ndenda gutuika president agiathire mwena wa Jensi marute thirikari mamunengere ki endaga bururi ugie na thayo na nikionire maandamano mari Tuesday marastia Wednesday bunge gicamania ikihitukia jeshi uke igiuka muthenya wa kana na wa gatano na wa juma akiona kabaingirite thirikari-ini na ni augire ni ahurirwo thimu ni Uhuru akirwo urenda gutuika munene wa AU guku riu tuika munene wa AU guku ri urehe thayu bururi-ini ni amu gutire kindu kinene ta thayu gutire mundu akunyanire ogorwo ni akunyanire ri akunyanire andu nigetha matikoragwo wa muco gicini undu cio githie ndurakioneka twagayukanitie nginya na kiama kia ODM wakora secretary uri aroiga Sifuna aroiga atiriri maundu maria 10 point agenda maria mandikaniire KICC matihingite nikio aranegena ndaneganio ni kindu kingi no ngeigua Sifuna akinegena niguo ithi aroiga niguo baba aroiga uguo Sifuna no secretary general na ni etikiritio kwaria miario iyo akoiga maundu maria twandikaniire matirahi no ni turathi tugikira tiki ni turekiria tiki IBC ni turekiria tiki andu marihwo abduction ni gwikirwo tiki ni tugikira tiki ya VAT maundu macio mothe mathie mahingite ko kiama kia ODM ni kiri nyamu itagwo internal democracy
na no ngararie mwene kiama hau na ndangĩnjĩ kondu rĩu acio maranege na DCP ri DCP ndũngiuga nĩ kiama tũngiuga kiama nĩ mũciĩ ri mũciĩ wa DCP gũtirĩ mwana mũciare. Haya nĩ moikaine mũno na gũtetera wathani wa matura no mbeca iria iratũmwo kwa nĩ ũracigathĩrĩria kũratuĩka itiganaga na thirikari nene ĩ mawĩra maingĩ mũno tarĩ yarekereria kana ikarekereria mawĩra no ndĩnarekereria mbeca kũrĩ thirikari ici ingĩ. Hihi mũrĩ ta kĩama rĩrĩa mũgũcira ũhoro wa wathani wa matura muonaga atĩ hakinya nĩ kũgaĩrwo mbeca na kũgaĩrwo mawĩra? Baba oigaga point number 1, number 2, number 3 kinya 10 devolution ithondekwo ehagwo up to 50% kana more ya mbeca cia thirikari nigetha uthii wa matura ri ucoke na kuu wagĩrĩire tondu niĩ ndĩ wa Kiambu ri kana wewe wa Murang'a ri ũngĩenda mbeca cia kwanyu cikorwo Kiambu ndũngĩenda ikorwo i Nairobi. Ũngĩenda mbeca cia Murang'a ikorwo na Kang'ata ndũngĩenda ikorwo i Nairobi. Nĩ amu cioka Murang'a kana ciathi Nyeri nĩ ciakuhĩrĩria ene mbeca. Ũguo nĩguo meaning ya devolution atĩ gũkuhĩrĩrio kwa maendeleo no ciĩ Nairobi ri nĩ ciraikara ciĩ kũraihu na ikaga kũgaya ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩkĩo ũraigua andũ othe maroiga devolution yongererwo mbeca no tondu nĩ tũgũcokera ũhoro wa constitution nĩ gwĩkwo review nigetha marima macio me counties governor athurwo wabici gwatuĩka ndarĩ hũthagĩra mbeca njũru ndarĩ hũthagĩra mbeca ũru magatuĩka accountable tondu rĩu nĩ mathũkire mũno nĩ kũhaka ma MCA ona maingĩ rĩu rĩu mathiaga menyitĩrĩire ndege tũnĩ rĩa mbere matirĩ mathiĩ na kũu Rũraya na twamathurĩte matũroragĩre matura no kaigua mũndũ atĩ Germany ararora ũrĩa ng'ombe kuikamagwo na atigĩte ng'ombe Kiambu igĩkama. Mahĩtia nĩ mao nĩ mamũthuranie kana nĩ mamũthurwo? Mũthurani ndarĩ na ũru ona hateni ona ndarĩ agĩa na ũru mahĩtia nĩ mamũthurwo. Mahĩtia maya andũ maraigĩrĩra baba nĩ ambitĩrĩirie andũ ri ti ma baba tuthogu angĩkĩhikia mũtumia wake rĩrĩ nĩ mũtumia wake rĩwe na mahĩtia kana baba wanyu mũtumia ũcio wahikio wake rĩrĩ ndũmwĩte maitũ ĩtũ nĩ thogu wa mũhikia rĩu baba rĩ baba gũtirĩ handũ okagĩra tondũ twĩna president na to baba wĩ thirikari-inĩ Mauti Kenya gũtirĩ mũndũ woimire thirikari-inĩ actually nĩ kuongererwo mongereirwo Ndiritu wa Mũrĩithi mũndũ etirwo Mheshimiwa Kabogo Mutahi wa Kagwe na Lee Kinyanjui koguo ithuĩ tũrĩ o thirikari-inĩ tiga no harĩa tũroiga atĩrĩrĩ Nyani Kudure no baba tũrona atĩ nowe atĩ rĩu ndararia nĩ kũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtarĩaga no ngorwo harĩa andũ mathanĩte kahinda karaihu nĩ ithuĩ a Mauti Kenya. Haya thengio Mũngai wa Gĩcini nĩ ndĩgwĩta rĩngĩ ndagĩka citũ nĩ ciathira. Asante. Na ndoiga nĩ ngatho mwĩroreri nĩ ndĩ wa kĩama kĩa ODM na gĩthurano gĩatigia mĩaka 2 na twĩna candidate witũ tũkarũgamia tukiama gitu nikio kinene nĩ ngatho muno Ngai atuhe mahinda atukinyanĩrie hĩndĩ ĩyo. Mwĩroreri njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe tuma na Mũngai wa Gĩcini ũcio ũrona akĩaria na moko nĩ Liz Wangari. Tũrokanire rũciũ rũcinĩ amutita gũkũ kuma